Githiri gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Githiri gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire me ngoro ĩmwe. Tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
macia mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo Hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ona igongona rĩngĩ o rĩothe rĩngĩrutwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova reke rĩkorwo rekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhoya thakame ya Jesu Kristo ĩtherie kĩgongona gĩkĩ na yamũre kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ yamũre itĩ ici yamũre macini ici yamũre arĩa othe megũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na tũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũrũgama mbere-inĩ ciaku Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa twakũgoca na twakwambararia tũkĩhoya Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria o ithenya rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ngĩtũruta reke tũtuĩke a kũrutĩka kũrĩa tũngĩkũmwo reke tũtuĩke a gũkũmĩka na kũrĩa tũngĩtarwo reke atuĩke wa gũtũtara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega ona kĩrikĩro kĩega kĩihũrĩtwo nĩ wega waku Ngai ona kĩihũrĩtwo nĩ ũthamaki waku Ngai nĩ amu twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkiugaga amen amen Hallelujah.
Nematoragia Aria Mahoyaga Na Jesu mwene Niwe woigire Hallelujah Jesu Hallelujah Hallelujah Jesu Hallelujah Hallelujah Jesu Hallelujah Na Jesu mwene niwe woigire
yakwa tondu nowe mwega kaya njitĩka Ile wito kelinge wako legana twala leli
Ukakue na niyo Baba kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, nĩgetha tũtwarane nawe Baba. Ndirĩ ũndũ ingĩhota Mwathani ũtarĩ ho, ndingĩmenya gũgũthaitha Ngai wakwa ũtangĩtongoria mathomo-inĩ, ndingĩtooria gũgwĩta Baba ũtangĩingĩrĩra ũndũ ũyũ Mwathani ũnyonie gũgũthaitha. Ndakwĩnyihĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndakwĩnyihĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ndakwĩnyihĩria mũtũũra muoyo ũtarĩ ũtũire, nĩ tondũ nĩwe hinya wakwa mũthamaki mwega, nĩwe hinya wa kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe hinya na ũteithio wa ngoro cia andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka nĩ ndagũthaitha rũciinĩ rũrũ, ũka nĩ ndagũthaitha Mũrungu mwega, ũka ngoro-inĩ citũ Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro-inĩ cia andũ aku gũtũrũmĩka Ngai, ũka ngoro-inĩ cia atheru aku Baba, ũka ngoro-inĩ cia etĩkia aku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũka nĩ ndagũthaitha Mũrungu, ũka nĩ ndagũkaĩra kĩgongona, ũka nĩ ndagũkaĩra wĩ ũtũũraga muoyo. Hoi ngoro yakwa nĩwe ĩrathaitha Baba, ngoro yakwa nĩwe ĩrarĩrĩra ũmũthĩ, ngoro yakwa nĩwe ĩratũtuĩke ũteithio wa kĩgongona. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũteithio nĩwe, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũnyitwo guoko nĩwe, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kuonio njĩra nĩwe, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkwenda ũtheri waku Ngai. Ũka thĩinĩ witũ Ngai, ũka nĩ tũgwetereire mũthamaki, ũka nĩ tũgwetereire we mũtũũra muoyo, ũka nĩgetha ũrute wĩra na ithuĩ, ũka nĩgetha ũrutũrũre kĩrĩa gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩngĩgiria ngwatanĩro itũ nawe Mwathani ĩkorwo, kĩrĩa kĩngĩgiria Baba ũtungata-inĩ waku Mwathani. Tũkorwo tũgĩtema itemi rĩrĩa ũkwenda Ngai, ũkatũrutũrũrĩra rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, ũkatũingatĩra ũrathani Mwathani, ũkatũingatĩra ũmaraya Baba, ũkatũingatĩra ũtunyani ngoro-inĩ citũ, ũkatũingatĩra rũmena gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũkatũingatĩra meciria mathũku, ũkatũingatĩra ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ, na nĩgetha Ngai wakwa ũtigie kĩgongona gĩaku thĩinĩ witũ, nĩgetha ũhande kĩgongona gĩaku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Mwathani, tũgũtungata ta ũrĩa ũkwenda Baba, tũgũthathaia ta ũrĩa ũkwenda, tũgĩkwĩnyihĩria ta ũrĩa ũgũtwatha Ngai, tondũ tũrĩ aku ta mũgũnda ũrĩ na mwene, tũrĩ aku kwĩũmbĩra Mwathani, tũrĩ aku kwĩyendera Ngai witũ, mũthamaki wa thamaki. Jehova ingĩra thĩinĩ witũ kĩgongona gĩtheru, harũrũka thĩinĩ witũ Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ wĩhokeire ũtungata ũmũthĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ warahũrire ũmũthĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ ũtũmire tũmenye Jesũ mwega, atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo hekarũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Gĩũkĩa ũtũtherie rũciinĩ rwega, gĩũkĩa ũtũtue matigari ma wĩra waku Ngai, ũkatũtue manage wĩra-inĩ waku Ngai, nĩgetha tũkũgacithie na tũgũteithie. Jehova ndũkareke twĩke ũndũ-inĩ ũyũ na ũmũndũ, na reke tũwĩke na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũtũmire tũmenye Jesũ mwega, atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo hekarũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Gĩũkĩa ũtũtherie rũciinĩ rwega, gĩũkĩa ũtũtue matigari ma wĩra waku Ngai, ũkatũtue manage wĩra-inĩ waku Ngai, nĩgetha tũkũgacithie na tũgũteithie. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũtũmire tũmenye Jesũ mwega, atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo hekarũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Gĩũkĩa ũtũtherie rũciinĩ rwega, gĩũkĩa ũtũtue matigari ma wĩra waku Ngai, ũkatũtue manage wĩra-inĩ waku Ngai, nĩgetha tũkũgacithie na tũgũteithie waku mũtũũra muoyo. Ũka nĩ twagũthaitha, ũka nĩ twagũthaitha Baba, ũka nĩ twagũthaitha, twarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, twarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, twarahũra mũthenya wa ũmũthĩ,
Twaraũra mũthenya wa ũmũthĩ, twaraũra wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai, nĩgetha tũrũgame na ũcamba kũgathĩrĩria wĩra waku Ngai, nĩgetha tũrũgame na ũcamba gũkoinĩra Ngai witũ, nĩgetha tũrũgame na ũcamba gũgũthaitha ta Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũrungu mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru. Ndaneana ngoro cia athuri na atumia me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndambararia ngoro cia anake na airĩtu, ngoro cia tũhĩĩ na tũirĩtu Mwathani, ndaciambararia na kũrĩ we Mũrungu mwega. Ithe witũ wĩtĩkĩra kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ, ũmbi-inĩ ũyũ waku Baba, ingĩra Mwathani ũtũmbe werũ, ingĩra tũkinyanĩrie wĩra-inĩ waku ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa me kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ndametĩria hinya Baba, ndeteria ũtungata ũyũ waku hinya, ndeteria ũthamaki waku Ngai wakwa. Ithe witũ kwambarara nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ngĩagithia ndaimono thũku hinya, ngĩagithia maroho ma ngoma hinya, maroho ma gũũta ndamagithia kĩene, maroho ma gũũta Baba tũũa namo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aku moya thabarĩ ta ũrĩa ũrarekereirie Isiraeli thabarĩ, Ngai wakwa nĩ kũgĩa na maũndũ maingĩ ma kũhĩnga andũ aku Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ, thabarĩ-inĩ ĩno ya ũtungata wa ũmũthĩ, Ngai wakwa twetia hinya waku, twetia ũũgĩ wa Roho waku, twetia ũtoria wa Roho waku, twetia wathani wa Roho waku, twetia ũthamaki waku Ngai, ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũrũĩrĩre Baba, ũtũhotanĩre rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩra waku ũmũthĩ, ũtũhotanĩre rũgendo-inĩ rũrũ rwa ũtungata ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtheru, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wĩ Ngai wĩinainagia makũmbĩ na ũkahoreria makũmbĩ Mwathani, wĩ Ngai ũtũmaga maaĩ matuthũke ihiga-inĩ, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithe witũ kĩrĩa kĩrabatarania ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ hinya mũthamaki wa mĩĩrĩ, harĩ thauti Jehova, harĩ meciria matheru, harĩ ũhoro wa thingu na ũtheru. Ngai ũrohokera ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwega Jesũ witũ, na gũtirĩ hinya ta waku gatũrũme ka Ngai. Ndaria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũthamaki waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya ũcio wĩinainagia thĩ yothe, hinya ũcio ũrĩ na hinya wa kũgarũrania maũndũ. Jesũ mwega ũrũgamie wĩra waku, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Nĩ hinya waku ũronanirie iria-inĩ Mwathani, mahinda marĩa gatarũ karatomereire Mwathani, mahinda marĩa gatarũ karahuũkanĩtio nĩ ihuhũkanio Ngai, we nĩwe ũrarũgamirie makũmbĩ, nĩwe ũratũmire kũgĩe na thayũ iria-inĩ, nĩwe ũratũmire ngoro cia andũ aku igĩe na hinya. Jesũ mwega, ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda hinya waku Ngai ũgĩe thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkwenda hinya waku Ngai ũgĩe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, tũkwenda hinya waku Ngai ũgĩe thĩinĩ wa ndungata ciaku Jesũ, nĩgetha ũhorerie makũmbĩ mothe, ũhorerie makũmbĩ mothe, ũhorerie makũmbĩ mothe mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku we Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Baba. Marĩa me mbere itũ nĩ ũmoĩ, marĩa me mbere itũ nĩ ũramona, ndũkomete Mũrungu wa Isiraeli, we no ũramona. Jehova tũrũgamĩrie makũmbĩ, maritũ mothe mangĩaraũka ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgamĩrie Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, tũkanĩrie Jesũ maruo mothe mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mahotereirio nĩ toro marĩ manyũmba-inĩ mao twarahũrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa magondereire wĩra-inĩ waku twarahũrĩre Ngai,
nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tũreganĩte na ũgũta wĩra-inĩ waku, nĩ tũraregana na thayũ kwaga thayũ ũkorwo wĩra-inĩ waku Mwathani, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Tũhe thayũ Mwathani, tũhe thayũ Baba, tũrũgamĩrie makũmbĩ mothe, tũrũgamĩrie makũmbĩ mothe, tũrũgamĩrie makũmbĩ mothe, we atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha weka ũguo na wahingia Mwathani, nacio ngumo na ũgooci Mwathani nĩ ciaku gatũrũme ka Ngai, mũhuro wa riũa Jehova marĩa ũgwĩka, reke ngumo na ũgooci igũcokerere. Twenyitĩra itũũra rĩrĩ twakirie maroho mothe maku marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ Ngai, tũgĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũrathamaka, we nĩwe ũrathamaka, nĩwe ũgũthamaka itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩwe ũgũthamaka Ngai, tũkũhutia kiugo gĩaku itũũra-inĩ rĩrĩ, tondũ ũrathamaka, tũkũhutia muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrarĩ na Musa, we nĩwe Ngai ũrarĩ na Ibrahimu, we nĩwe Ngai ũrarĩ na Isaka ona Jakubu, we nĩwe tũgwĩtigĩra, we nĩwe tũkwĩnyihĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, ithuĩ twĩ wĩra waku Ngai, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgũtũinainia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgwĩka ũrĩa Ngai ũgũtwatha, tũgwĩka ũrĩa Ngai ũgũtũtongoria, tũgwĩka ũrĩa Ngai ũgũtũhotithia, nĩ tondũ wĩna hinya. Ũthamaki waku nĩ ũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũka thĩinĩ wa Njatha-ini, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamalaki mfalme wa amani, tamalaki Mwenyezi Mungu, tamalaki mfalme wa amani, tamalaki kimbilio letu, tamalaki mfalme, tamalaki Mungu wa mbinguni. Hakuna kama wewe mfalme wema, hakuna nguvu kama yako, hakuna mwingine kama wewe, hakuna simba wa Yuda kama wewe. Simba wa Yuda ni wewe, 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 simba wa Yuda ni wewe. Tamaraki mfalme, tamaraki Baba. We niwe Ngai, we niwe mũrũthi wa Juda, we niwe ũraramaga, we niwe ũraramaga maruo magathira, we niwe ũraramaga ũhotani ũgakorwo moko-inĩ ma andũ aku, we niwe ũramaramaga andũ aku makahonoka, na tondũ wĩ Ngai, we niwe tũreta, we niwe tũreta, we niwe tũrakaĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. O ithenya rĩaku Ngai, o ithenya rĩaku mũtũũra muoyo, o ithenya rĩaku gatũrũme ka Ngai. Mũndũ wothe nĩ atumũre kanua, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, wambararie Ngai ciugo ciothe ũngĩhota kũmwĩra, ciugo ciothe ũngĩhota kũmwĩta, irio mũĩ nacio marĩtwa mothe ma bata. Nĩ ta Ngai ũyũ oke ũtungata-inĩ ũmũthĩ, o ithenya rĩake ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩna ũhoti, nĩ Ngai ũrahota gwĩka maũndũ marĩa andũ othe matangĩhota. Mwĩte tumũra kanua gaku, this is your time. Tumũra kanua gaku ũkiria maroho mothe, tumũra kanua gaku
Agaigua mũgambo ũyũ tumũra kanua gaku wĩte Ngai na nĩegũkũhotanĩra. Ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, ndagwĩta Ngai kĩro-inĩ ciothe, ndagwĩta Ngai ũthamaki wa thamaki. Harũrũkia ũthamaki waku Baba, harũrũka thĩinĩ wakwa Ngai, harũrũka thĩinĩ wakwa Mwathani, harũrũka thĩinĩ wakwa Baba, harũrũka thĩinĩ wakwa Simba wa Yuda, harũrũka thĩinĩ wakwa mũthamaki, na nĩgetha ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha ũroramĩre ngoro yakwa, nĩgetha ũroramĩre meciria makwa Baba, ũndongorie raini-inĩ yaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na mwĩhokeku. Ikĩro-inĩ ciothe ndagwĩta Ngai, marĩa ũbangĩte mũthamaki mwega, ndaria ũthamaki waku nĩguo gũkinyanĩra ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũnene wa anene, wĩ Ngai mũrothi wa Juda, we nĩwe hinya witũ. Tũtirĩ na ũngĩ tũgweterera, tũtirĩ na ũngĩ tũkwĩhoka, tũtirĩ na indo ũngĩ tũgwĩtĩa naguo tiga we Ngai witũ. Harũrũkĩra kĩgongona gĩkĩ, harũrũkĩra ngoro cia andũ aku, nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũmathamakĩre, nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũmomore, mũthamaki mwega. Hingo iria ciothe ciakĩtwo nĩ Saitani cia kũhingĩrĩria andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, we ndio mfalme wa amani, we ndio uishie milele. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu zako mfalme mwema, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako. Unatamalaki mfalme wa amani, tunashika ushukani wako Baba. Ututongorie ikĩro-inĩ ciothe, tutongorie nĩ tondũ nĩ ũhotaga, tutongorie nĩ tondũ wĩ mũtheru, tutongorie nĩ tondũ Ngai wakwa arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, arĩa wĩtongoreirie mũthamaki wa thamaki, nĩ ũmathamakagĩra Baba, nĩ ũthamakagĩra ngoro-inĩ ciao, nĩ ũmaragĩria magakũigua, nĩ ũmaragĩria Mwathani Ngai wakwa, magathĩkĩra mũgambo waku, wamonereria njĩra Baba, matiumaga njĩra-inĩ ciaku Ngai, na ithuĩ twathĩrĩria mũthamaki wa thamaki, ũtũtungatĩre Baba, ũtwarĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwĩkĩre maũndũ mega na ma ũtugi, nĩ tondũ icio ũyũrĩtwo nĩcio Ngai. Ũratĩrire mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, ũrĩtũhotanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgia. Ndakomba heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, Ekaparetwa, ekaparetwa ya Yesu, ekaparetwa, ekaparetwa, ekaparetwa ya Yesu. Ekaparetwa ya Yesu.
Jesu Ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũkĩo kunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũkĩo kunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church, Njatha-ini Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Githiri ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches, oho nitugakorwo oro hamwe na Murata wa kuria ukamurehe. Na mugikinya mugoka mwihariirie gukunurio kwehererio thiea nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thiea meteithirio ni Ngai. Eheria thiea turathimwo ni Ngai. Eheria thiea urathimwo ni Ngai. Ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Kiago kwanga inaga rebolwe ramuna kwero remelo ogaki egamoine daigolo Ngai ine Jesu. Ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyui thiini wa Kristo Jesu. Witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. guthaithanira bururi Mari bururi-ini wa Kenya, aria maratwirorera Theophilustv, andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa KURIA. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. We munyite ugeni. ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia Hwa-ini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githiri tabarĩra-inĩ ya mahoya ma Hwa-ini agiguta Onabii ndukoragwo kuo thiini wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thiini
wa Thaburi 16 na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. Nginya hau tukinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-inĩ, gũkũ gwa Theophilustv, Murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. marĩ na mũcamo ndagĩkana ithangaire witũ na nĩgetha tũkona gĩa kũgaĩrwo Ngai ithe witũ hotithia ngoro ciao Ngai ithe witũ
gutwenda muno makiria Ngai ithe witu hatithia ngoro ciao Ngai ithe witu gukwenda muno makiria Ngai ithe witu na tondu nacio thu ni nyingi Ngai kuri arata Ngai ithe witu iria ciohagiria mioyo yao Ngai ithe witu abate nigetha mamanange Ngai ithe witu acio nio twauga marotoma acio nio twauga marotoma acio nio twauga marotoma ndagikeno na ithariri Ngai ithe witu reke aria marahurana nao Ngai ithe witu uharuruke Ngai ithe witu na nigetha tuike wa kuhurana nao Ngai tori oturaga muoyo na aria ndagikeno na ithariri Ngai ithe witu marite ite ciao Ngai ithe witu marite metha yao Ngai ithe witu makiaririria ndungata ici Ngai ithe witu nindamaharagania nitwamaharagania ndagikeno na ithariri twauga mibango yao ndigukinyanira igoro rigie ndungata ici Jesu witu tuikaga wa gukaga Ngai ithe witu na nigetha tuika wa kuharaganagia aria marabanga mibango mihuru igoro rigie ndungata ici Ngai ithe witu nitwagutia gwatwaninga na twakwambararia Jesu witu tuika wa kumaririkana hamwe na family yao Ngai ithe witu nigetha tuika wa kuririkana nginya ciana ici Ngai ithe witu iria cire cukuru Ngai ithe witu na nigetha tuika wa kumahe ugita wa Suleimani Ngai ithe witu tondu we ni maragubatara Jesu ndukanareke muthenya omwe matuike a guconoka Jesu witu ndukanareke Ngai ithe witu matuike a kunwo thimo ni thu ciao na tondu ici ni ndungata ciaku ithureire Jesu kawitu nigetha tuike wa gwika maundu mega iguru riao Ngai ithe witu hapa ni tuike wa kumaririkana hapa Ngai nginya financial breakthrough Ngai hapa thiini wa miturire yao Jesu yo ni ndameteria Jesu ko tuike wa kumakinyiria kiria meririirie ni tondu ni maragutungata na manaroho na nigetha Ngai utuike wa kugocwo Ngai ithe witu gituike wa kumaririkana gituike wa kumeka maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoyagwo twaninge na twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen no riri we Jehova ugutura uikarire giti kia unene o nginya tene na tene kuririkanwo gwaku gukinyagirire njiarwa na njiarwa we ni ukarahuka uigwire Zayuni tha amuhingo yaku ya gukinyirio wega ni kinyite eni ihinda riria riathirire ni ikinyu amu mahiga maria makuo ndungata ciaku no imakenagira o gwata rukungu rwakuo ikenda rwikwo wega riria nduriri igetigira ritwa ria Jehova athamaki othe riria nduriri igetigira ritwa ria Jehova athamaki othe athi metigire riiri waku ni tondu Jehova agakorwo acokete gwaka Zayuni akoneka ari ona riri wake agakorwo etikirite mahoya ma uria utigitwo mwagi kuhoya gwake agakiaga gukururuka uhoro ucio no nginya wandikwo ni undu wa ruciaro ruria rwi thutha na kirindi kiria gigatumwo kigie kuo ni gikagocaga Jehova ni tondu ni aikitie maitho thi kuu gwake gutheru kuu iguru ri Jehova kurora agikirora thi ino ati aigue gucaya kwa mugwate na ohore aria matuireirwo gukua niguo andu maganage ritwa ria Jehova Zayuni ngumo yake imemerekagio kuu Jerusalemu riria irindi cia thi igakorwo ciunganite gwata mothamaki niguo itungatire Jehova ni twagutia na ni twagukumia twakugoca muno Ngai tondu wi Ngai wa magegania na wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru thank you ni ihinda riu Ngai warekere icoke na thutha witu thank you ni utungata ucio muthamaki wa thamaki ni twakwambararia na twagutugiria ithe witu wa iguru ithaa riri na ndagika ino mwathani tukineana ndungata yaku our mam Reverend Rachel Ngai ihinda-ini riri mutura muoyo nigetha tutungatire na turithie muthamaki wa thamaki uria kuona niguo kwagirire
twamuneana moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Atwĩra we nĩ ũheanaga ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai. Guoko-inĩ gwaku Ngai agĩtũrĩithia na agĩtũruta ona agĩtũtara mũthamaki wa thamaki. Rekereria ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ twĩrwo o ũrĩa ũtũmanĩte twĩrwo Mwathani, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ nacio ngoro citũ ithe witũ wa igũrũ ciume gĩikaro-inĩ gĩkĩ inyotokete kiugo gĩaku Ngai. Tweneana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, tũreganĩte na ũru wothe, tũreganĩte na matũhũhũ mothe. Ũratwĩrie na ũndũ wa kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki, tweherie wara wothe na ũhinga wothe na maheni, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũhote gũkuhĩrĩria na tũhote gũtwarana nawe ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai witũ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩgiria ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũngĩgiria kiugo kĩa mũthenya wothe kĩone handũ Ngai witũ, twagũthaitha tũiguĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, nĩgetha wĩhokeku waku Ngai ũgĩe igũrũ ritũ mũtũra muoyo. Tweneana moko-inĩ maku ihinda rĩna ithaa rĩrĩ, tũkiuga wĩ Ngai wĩ hinya, tũkiuga wĩ Ngai mũtheru, tũkiuga wĩ Ngai wĩkaga, tũkiuga wĩ Ngai ũhotaga, tũkiuga wĩ Ngai wanoka gũtũrora, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Thank you nĩ tondũ we nĩwe ũgũtũra ũgocagwo rĩu nginya tene na tene Mwathani. Thank you tondũ weka maũndũ macio mothe Mwathani, no nginya tũrĩkũgoca na tũkwambararie nĩ tondũ wa mawĩko maku ma hinya. Thank you nĩ gũtũiguĩra tha. Thank you nĩ gũikia maitho maku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkarora thĩna Ngai, ũkona kĩrĩa ĩrabatara na kĩrĩa ĩrenda Mwathani, nĩ ũkũrekereria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ, ndahoya ndetĩkia na ndagũcokeria ngatho. Jesu wĩ gĩkeno gitũ, karibu mama. Jesu wĩ gĩkeno gitũ, hallelujah. Jesu wĩ gĩkeno gitũ, tondũ nowe mwe. Jesu wĩ gĩkeno gitũ, Jesu wĩ gĩkeno gitũ, nĩtwoiga Jesu wĩ gĩkeno gitũ, tondũ nowe mwega. Gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, tondũ nowe mwega. Gwĩta twĩtĩke Baba, twagwĩta wĩtĩke Baba, twagwĩta twĩtĩke Baba, tondũ nowe mwega. Hota itarĩ nawe, ingĩhota itarĩ nawe, ingĩhota itarĩ nawe, tondũ nowe mwega. Gĩũke twaranĩrie nawe,
ihoya ritu riria twahoya ati uke Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru uikare hamwe na ithuĩ, utwarane hamwe na ithuĩ, warie uri thiini witu. Ni twakuhe ugoci wothe, ni twakwambararia, ni twagutugiria, twakunenehia muno Ngai witu. We makiria moria tungiciria, we makiria moria tungitariria. Twagucokeria ngatho ni tha ciaku, no tugi waku na wega waku. Ti ati turugamite mbere yaku ni tondu wa guthinga, indi Ngai mutura muoyo, turugamite mbere yaku ni tondu wa tha ciaku Ngai. Tugathengirira giti-ini kia uthamaki ni tondu wa tha ciaku. Tha ciaku nicio itukiririirie mawihia na mawaganu na mehia maitu, igatutua tu ukarekeria tha ciaku itutue athingu na theru ni tondu wa tha ciaku Ngai. Ni twakuhe ugoci na twakwambararia. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kigongona giki gitu gia Theophilus Church itura ria Njatha-Ini Ngomongo. Tugikuhe ugoci wothe, amukira ugoci ni guikaria kigongona giki. Thengio ni kwihokera muraika waku agitire kigongona giki. Thengio ni kurekia muraika waku amenyerere kigongona giki. Thengio ni kurekia muraika waku Ngai mutura muoyo ature agitirite athuri atumia, anake na iritu na ciana cia twi na ciana cia tuiritu. Thengio ni tondu wa kureka kiugo giaku thiini wa Leviticus ati mwaki wikarage ugiakanaga thiini wa kigongona giki. Twakuhe ugoci rucini rwa umuthi. Thengio ni kumenyerera kigongona giki. Thengio ni kugitira kigongona giki. Thengio ni guikaria mwaki wa kigongona giki. Thengio ni twakuhe ugoci. Tumura kanua gaku wire Ngai ni wega. O mundu arugame na iguru wire Ngai ni wega. Ni kugitira kigongona, ukonaga handu ha guka kuria kiugo kia Ngai na kunywa kiugo kia Ngai. Ndakuhe ugoci gaturume kareriri. Ndakwambararia ni tondu wa Theophilus Church Njatha-Ini. Thengio ni kugitira kihumo gitu. Thengio ni kumenyerera kihumo gitu. Ndagucokeria ngatho ni kunjokia kihumo-ini giakwa. Haha niho hinya wakwa woimire, haha niho hinya wakwa umite, haha niho kiambiriria giakwa, haha niho kiambiriria giikinya riakwa. Ni ndakuhe ugoci wothe, ni ndakwambararia Ngai, nikio kiambiriria gio tungata wakwa. Ni ndakuhe ugoci wothe Ngai. Wi mutugi na wi mutheru, ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia, ndakunenehia tu, ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa wihokeku waku. Urogocio tene na tene ni tondu wi Ngai, no gutura wi Ngai, no tuire uri Ngai. Ndoka gugucokeria ngatho ni ugitirite kihumo giki giakwa, ni ukimenyereire. Ndagucokeria ngatho ni kugitira athuri aya. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kugitira atumia aya. Ndagucokeria ngatho kigongona kiririri ni tondu wa kugitira athuri atumia, anake na iritu. Riambarario na ritugirio ni tondu wi Ngai. Ni twakuhe ugoci. Thengio ni tondu wi Kenya. Urogoci. Twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai. Ni twakwambararia, ni twakunenehia na ni twagutugiria. Mweri-ini toyo wetandatu noguo twokire tukihanda kigongona giki, na nikio gicokete ugatuma giciare na giciaruruke. Thengio tondu uroiga thiini wa Genesis 28 kuma verse 1 nginya verse 14 uhoro wigie kirathimo. Na tondu giki nikio kihumo gitu, ni kihumo giakwa, ni kihumo kia ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githiri, ni kihumo gia athuri aya atumia, anake na iritu, na twana twitu twatuhi na twana twitu twatu iritu. Urogocio mutura muoyo. Ithe tuwe woirire Israeli thiini wa Genesis thiini wa Exodus, thiini wa Deuteronomy 28 ati ni ukamarathima, ukarathima nginya njiarwa ciao.
Kihumo-ini giki ni uturathimeire njiarwa citu. Kihumo-ini giki ni urathimite tucũcũ twitu Ngai. Kihumo-ini giki ni utumite kume ruciaro rwega rwa makanitha matiganite. Theophilus Naikuru yumete gũkũ. Theophilus Kawangware yumete gũkũ. Theophilus Thika yumete gũkũ. Theophilus Mtalia yumete gũkũ. Theophilus Flyover yumete gũkũ. Theophilus Onakagwe yumete gũkũ. Theophilus 44 yumete gũkũ. Theophilus Prayer Center yumete gũkũ. Amũkĩra ũgooci. Ni ũrathimĩte kĩhumo gitũ. Ni ũririkanĩte kĩhumo gitũ. Ni ũtũmĩte kĩgĩe na maciaro mega. Ni twakuhe ũgooci. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no gwĩkĩtwo mohiki, anake aitũ makahika na makahikania. Kĩgongona gĩkĩ no ũhonanĩtie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũheanĩire mawĩra. Kĩgongona gĩkĩ ciana citũ cihurunjũkĩire nja wa bũrũri. Kĩgongona gĩkĩ ciana citũ ci bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkamaiga makaunti-inĩ matiganĩte. Nĩ twakuhe ũgooci wothe. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ tũmwĩre nĩ twakuhe ũgooci. Twakwambararia na twakũnenehia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Thengiũ nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ ũtũtongeirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtarĩ gwetha mahinya ma mĩhianano. Gũtarĩ gwetha mahinya ma mĩhianano. Ũtũtongeirie gũkũ. Ũgatũma tũthegere gũkũ. Nĩ twakũhe ũgooci. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Utumite tuciarire twana twa tuhi guku, tugaciarira twana twa tuiyetu guku, tukagia na tucũcũ guku, tukagia na tuguka guku. Amũkĩra ũgooci, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Nĩ twakuhe ũgooci wothe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene. Gũkũ nokuo tũnoreire, gũkũ nokuo tũririkanĩire. Gũkũ nokuo tũgarũrĩire nguo cia megarũrĩra. Twakuhe ũgooci wothe. Nĩ tondũ wĩ Ngai ũrogocio na ũnenehio. Nĩ twakuhe ũgooci Ngai. Nĩ twakwambararia. Ndũrekete tũthire. Ndũrekete tũninĩkĩrĩre. Ndũrekete tũhuke. Ndũrekete tunwo na thimo. Nĩ twakuhe ũgooci. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũnene. Wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũreranĩirwo na amwe mokire marĩ ciana. Ũtũkũrĩirie kĩroho gũkũ. Tũhakĩirwo hako wa maguta gũkũ. Amũkĩra ũgooci Ngai. Amwe tũtiarĩ atungatĩri. Ũtũtuĩte ũguo nĩ tũkwetũkĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twakuhe ũgooci. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twakũnenehia. Nĩ twakwambararia. Twana gũkaĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twana kũrĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twana ita maithori kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twana gũkaĩra tũhinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ũtũririkanĩte. Na nĩkĩo tũcokete gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ wega gatũrũme karĩ riri. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Tumũra kanua gaku. Mwĩre tu ndoiga nĩ wega. Nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwambararia. Nĩ twakũnenehia. Twanarĩrĩra gũkũ. Twanarara ũtukũ na mũthenya tũgĩkaĩra kĩgongona gĩkĩ. Tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ngai witũ nĩ ũtũririkanĩte. Ngai witũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Ngai witũ nĩ ũtũtharĩte. Nĩ twakũhe ũgooci. Wĩ mũtugi Ngai. Wĩ mũtugi Ngai. Amũkĩra ũgooci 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 Ngai.
amukira ugoci gaturume kari riri ni twakuhe ugoci amukira ugoci we Ngai ni wikite Ngai witũ tũtingiuga ndwĩkĩte Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩire amũkĩra ũgoci gatũrũme karĩ riri nĩ twakũhe ũgoci wothe amũkĩra ũgoci wĩ Ngai mwega wĩ mwega Ngai amũkĩra ũgoci. Thank you nĩ tondũ wĩ hinya nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ũgoci Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku lenjikarage ikuhe Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku lenjikarage ikuhe ndoiga Jehova nĩ wega Haya nendoiga nĩ wega ndĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ twoiga Jehova nĩ wega oi nĩtwoiga nĩ wega Jesu ndĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ tuge Jehova nĩ wega Jesu nĩtwoiga nĩ wega awa nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ ũguo nĩguo twoiga amũkĩra ũgoci nĩtwakũnenehia nĩtwakwambararia na nĩtwagũtũgĩria nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai tũrũgamĩte o harĩa twona gũkaĩra magũrũ maitũ makinyangĩte o torĩa hanoigire nĩ gũcoka acokirie Samueli na agĩkwĩra nĩ mũtumia ũrĩa wagũkaire kĩgongona-inĩ na ithuĩ nĩtũcokete kĩhumo-inĩ gwitũ gũkwĩra tu nĩ wega nĩ wega tu nĩ ithaithana ritũ wanaigua nĩ wega tu nĩ maithori ũtũhurĩte nĩ wega nĩ gũtũma tũtuĩke aira nĩ wega nĩ gũtũma tũtuĩke aira aku atĩ Kristo nĩ ũcenjagia Kristo nĩ ũririkanaga no tũrũgame kĩng'ang'a-inĩ na thĩ yothe tũkwarĩrĩria tuge wĩ mũgarũri no tuge wĩ mũcenjia no tuge wĩ mũrathimani no tuge nĩ ũririkanaga no tuge nĩ ũhumbanaga no tũkwarĩrĩrie tuge wĩ mũtemi wa njĩra nĩ twacokia ngatho twakũnenehia tu nĩ twakũnenehia tu nĩ twakũnenehia tu amũkĩra ũgoci ciana citũ cianakorwo itarĩ mawĩra twanogũkaĩra haha o nĩ ũmahete mawĩra Ngai nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ twakwambararia athuri aitũ manakorwo matarĩ mawĩra nĩ ithuĩ twacoka gũkwĩra tu nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tha ciaku gatũrũme karĩ riri we Ngai witũ mwene hinya wothe twakũhe ũgoci wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũnenehio nĩ wagĩrĩire kũgocwo tũtingiuga kũrĩ ũrĩa ũrĩte o torĩa Jesu Kristo oigire tiga mwana wa kwĩyendera thengio nĩ gũtũgitĩra thengio nĩ gũtũcokereria mathagu-inĩ maku ũgatũhumbĩra thengio nĩ gũtũiga rungu rwa ithagu rĩaku thengio nĩ gũtũhitha kũringwo hĩtũkĩro rĩa mũru
thengio nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũtũhe iheo cia ũhunjia, nĩ gũtũhe iheo cia ũrutani. Twagũcokeria ngatho nĩ iheo cia gũgũthathaiya, nĩ iheo cia gũkũgoca, nĩ iheo cia intercessory team. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũheana iheo cia biacara, nĩ kũheana iheo cia ũgĩ. Horera Ngai witũ royo mwera nĩ wega, tũiga tu nĩ wega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũiga wĩ mwega Ngai, na tũiga wĩ mũtugi, na tũiga wĩ mũnene. Amũkĩra ũgoci wothe, gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai. Nĩ tũiga nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũtũra muoyo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũrogocio na wambarario. Thengio nĩ ũharaganĩtie thũ cia ĩno nĩ Theophilustv, Murata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũci-ini. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilustv, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa KURIA. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-ini. Wĩ mũnyite ũgeni. Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno, ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro.
tuthie rugendo tugikinye Zayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Thikĩrĩria igwe mũmenye, gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩehĩndĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha
Muiganire ciana cianyu Umĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ thana maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga Theophilustv, Murata wa Ngai.
aciari marĩo matingĩrigia arata marĩo matingĩrigia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene rĩrĩa kĩahoyaga itata rĩa maĩ mũrĩmo wa muoyo ũrĩ Lazaro na mũkurumo na nĩotakĩrigĩka nĩgũgwĩka atĩa aciari marĩo matingĩrigia arata marĩo matingĩrigia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene Otoronewe thabina iko egorikionewe mũrĩmo wa muoyo agorikanaga tene na tene rĩu gwĩka atĩa aciari marĩo matingĩrigia arata marĩo matingĩrigia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene Thabina ito egotũrionewe mũrĩmo wa muoyo agorikanaga tene na tene aciari marĩo matingĩrigia arata marĩo matingĩrigia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene matingĩthiĩ maitho na mbere yakwa ona kwĩna rũriku mũno na rũraria mũno rũtangĩrigwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa mũndũ nĩ rĩu gwĩka atĩa aciari marĩo matingĩrigia arata marĩo matingĩrigia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene mũno kũraya mũndũ atwarĩaga mathiaga nyũmba na ĩkana nĩciaciũrĩtagwo Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe ithuothe nĩyo njega nĩtwarekererio tũtekanya kĩanaganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra Tũtũra matu-inĩ kinya tene kũndũ kũu ndamwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe noga tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũra matu-inĩ kinya tene maina kĩue na rwĩmbo mũthi wa Musa ndungata ya Jehova na wagatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na mathanire wagĩire kanĩro igatuĩka njarũ kũrĩrio na ndone kĩrĩma kana nduma ciakũmũgiria gĩũka kũhihinja tondũ karĩetagwo mũtoria Musa nĩagana mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio nyakirĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatĩra ndũrĩrĩ ciira Daudi nĩthinaga thamaki nĩ nyũmba yake ndĩgathekio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ wĩmenyere ngoro ikana ngoro ikitikithĩtio ũndũ maciano ingĩ nĩ moirwo nĩũnyua tigarĩte mwĩmenyerere ithuothe twĩmenyerere mwĩmenyerere
ngoro ititikithĩtio maũndũ mathĩ akarĩkira wĩra nĩ agatongoria matirikari akĩrĩria ciamenyereire nĩ ngoro igũrũ wĩmenyerere ngoro itikana ngoro ititikithĩtio maũndũ mathĩ Isiraeli nĩmerirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe nĩakĩrĩ makaima Misiri wĩmenyerere ngoro itikana ngoro ititikithĩtio maũndũ mathĩ kaira amaduine na lezoe ne katina nikaruroka na nani ne waga motokoria amina keso matane tu moyotokia niendikaota kataigwa na ikeno ira moike Wamereria garani Akiokia Arogana Ewaga Motongoria Murata aku monyotokia ota kana kaisita sitonga wadiwa wanioda watia malele oni tarakumagio efesio niono akalu akue Immanueli kongera mokera isi moni nide wakwa egwana Kodo wende watoilia, wabau
ciara mũtharu rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ. Thank you. Kana wetagwo itindĩrie, kana wetagwo kĩhingo gĩa kũingĩrĩria rĩngĩ namba cia thimũ ciara mũtheru rĩrĩa ngwĩtana igũrũ kana ena roho techu kwambararia twagũtĩĩria kia mũthamaki Ngai twagũtĩĩa Twahitha igongona riu ria gukugoca na guguthathagia thakame-ini ya Jesu Kristo. Twahoya rigukinyirire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki rĩna mũtararĩko mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Ona ciana cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu na ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Theophilus Church Njatha-Ini. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus online members arĩa matwĩroreire, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus television members arĩa matwĩroreire thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Nĩwe ũtũmĩte tũgomane, ũrogocwo na wambarario thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Kei tũikare thĩ tũrute kĩrĩkanĩro nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na ngatĩĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Njĩtagwo Reverend Rachel, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Kristo nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ ngenete. Na wanjĩta RACHAEL no rĩakwa, wanjĩta wa Githiri no rĩakwa, wanjĩta mama Cafes kana mama Mimo kana Ben, mama Ben no rĩakwa, na ngatĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-Ini, na Njatha-Ini Ngomongo, gwĩ Njatha-Ini ya Kasarani, koguo ĩno nĩ Njatha-Ini ya Ngomongo. Wĩ Marũrũi, haha twĩ kĩanda kĩa Marũrũi, kũrĩ arĩa matũragĩrĩria tũkoragwo ha twĩ kĩanda kĩa Marũrũi na Theophilus Njatha-Ini. Haha nĩho kĩhumo gitu, kana tiguo? Ithe haha tiho twambĩrĩirie. Ngai nĩ atũririkanĩte. Haha nĩho twaitirigire twarũgamia ihiga na tũkĩrĩitĩrĩria maguta, kana mũtiarĩ ho rĩkĩrũgamio ithe tũtiarĩ hamwe Pastor Catherine. Tukĩrũgamia ihiga rĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 28 na tũkĩrĩhanda, na nĩho ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa Genesis 28. Ithe tũtigakorwo na mahoya gũkũ mũthenya wa Friday, ndũkanage no kera Murata agoka nĩgetha tũcoke kĩhumo-inĩ gitũ twĩre Ngai nĩkĩ, tũmwĩre tũhĩtũina rwĩmbo tukauga atĩa. Andũ 10 mahonio nĩ Mwathani Jesu Kristo, ũmwe wao nowe wacokire kuga nĩ wega. Rekei tũtikacane acio kenda matacokire, o mũthenya ĩtwĩrage Ngai nĩ wega. Tuge ndoka kuga haya nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ndoka kuga haya nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Niĩ ndoka kuga nĩ wega, rĩu tuge ngoka kuga nĩ wega,
nĩ wega nĩ marĩa mothe. Ithe ndatwĩkĩte maũndũ manene. No ũririkane warĩ mwaka ũrĩkũ pastor wa Gĩtuko? 2012 mweri wa ĩtandatũ nĩguo twokire haha tarĩki ũthũndĩ na ringana no tũgoka tarĩki ĩmwe mweri wa mũgwanja kwĩra Ngai nĩkĩ ĩyo nĩ mĩaka igana gĩti mĩaka 10 tarĩki tũcoke thĩinĩ wa Genesis 28 nĩgetha tũririkane kana Naomi nĩ wariganĩirwo nĩ ihiga twahandire tũkĩrĩitĩrĩria maguta tũkĩmwĩra ũngĩgakorwo hamwe na ithuĩ kana tiguo ta wĩrore ũtarũgama imwĩrore ũrĩa ũhana wĩrore wone ngĩũka Njatha-ini ndarĩ ũũ na thiũrũrũka wĩrore wega no ĩrĩngĩ ndũnerora ta thiũrũrũka wĩrore wega na ũri ũrĩa mũrigainie nake ũrona hana atĩa kwĩna anga wekĩrĩte nguo ĩyo ndoka kuga nĩ wega ndoka kuga nĩ wega ithuĩ tuoka kuga nĩ wega tukakuga nĩ wega tukakuga nĩ wega nĩ marĩa ithe ndatwĩkĩire manene ke tũikare thĩ thĩinĩ wa Genesis 28 kana cũcũ wa Mwangi ndũrĩ na ũndũ wa kuga nĩ wega ithe ndũrona ũrĩa ũtherete na nĩ mũthaka kana mũtirore cũcũ wa Mwangi nĩ mũtungu nĩwe tũracemania nake ndĩmwĩre na nĩ ũratunguha Mwathani arogocwo tũtiarĩ ũguo nĩ tha cia Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ akoretwo mũtugi akoretwo mũnene Naomi thĩ ndwakuaga kamau hehengekete mũno tuikanĩirie kĩwanja gĩkĩ nginya ndũngĩonire tigiti tokora andũ meciragia warĩ oro ũguo kana tiguo Cege kana we warĩ na ndeo agĩtiko Cege arĩ na ndeo ndarĩ nayo kana cũcũ wa Grace warĩ ũguo ithe titha githi ũmũthĩ kwĩna anga warĩ na Grace ndwarĩ na gacũcũ Ngai nĩ akũririkanĩte nĩ ĩkĩte ciana ciarĩ wĩra ithe citirĩ wĩra ndakwĩra koguo Ngai nĩ ĩkĩte thĩinĩ wa Genesis 28 na Friday ĩrĩ mũrata ũcio ũgoka na mũrata ta mwĩrĩ ũgoka na mũrata nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩkĩ nĩ wega Genesis 28 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ kuma verses 1 arĩa tũnyitanire nao arĩa me thĩinĩ wa Theophilus television arĩa twĩ nao thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa Facebook twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-ini na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru mwe akĩrĩa verse 1 ikaiga Isaka agĩgĩta Jakubu akĩmũrathima agĩcoka akĩmũtwa akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩ menya ukanahikia mũka wa airĩtu a Canaan Ngai ndeneana guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ njiguire ihoya rĩa Pastor Irungu akĩhoya na ugo thamake na warie na uge nake Pastor Catherine auga uthamake Ngai na hatikagĩe na rohothe wa matũhũhũ warie arĩ we Ngai na niĩ noguo ndagũthaitha gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Genesis 28 ndũkareke ndĩgĩtaũre na matũhũhũ ndũkareke njarie na meciria makwa nĩ njathamĩtie kanua gakwa kaihũrĩrĩrie ndahoya ũgĩ ndahoya ũguũrio ndahoya ũtaũku wa kiugo gĩkĩ taũra kiugo gĩkĩ arĩ we kũrĩ ciana ciaku cia ngenge ona kũrĩ arĩa ũĩ nĩ agima kĩroho-inĩ reke kiugo gĩkĩ mĩtaũrĩre yakĩo mũndũ wothe ataũkĩrwo nĩkĩo ndagũtĩa na ndakũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen twathoma kiugo thĩinĩ wa Genesis 28 producer wako nĩ ũgũtwandĩkĩra John Kush twĩ thĩinĩ wa Genesis 28 na no ũhoro wĩgiĩ gũcokuririkana ciugo iria twerire Ngai atĩ ũyũ nĩ Isaka wetirwo akĩrwo Isaka agĩta Jakubu Isaka eta Jakubu amwĩrire atĩa akĩmũrathima nĩ mwanyita agĩcoka akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩ menya ũkanahikia mũka wa airĩtu a Canaan o mũciĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũtwe the head of the family na o kĩgongona gĩtirĩ mĩtwe ĩrĩ nĩ kĩrĩ mũtwe
Githi tutire founder wa kigongona giki na niwe our Bishop John Githiri no muthi tutire nake. Koguo ri auma na shughuli mena cio mena njugu na koguo nikiatanoka na ni anjirire ndimugeithie ni mwageithika na kinjira kiria mumuneaga munengere kana mutimune ya kindu kiria mumune uria mumuthondekaga muthonde. Haya, koguo ni turi na Isaka witu thiini wa kigongona giki na niwe our Bishop John Githiri na Ngai akimuthera githi tijo kiugo kia Ngai kiugite na undu wa hinya wa kiugo giake ati ni kaiga muthinjiri Ngai na kiaga tuika kigina kina umenyo ningeatha andu akwa makoima na miena yothe magiuka kuhoya mataro. Githi tutikuri na Isaac witu thiini wa kigongona giki uguo noguo Isaac etire Jacob mwana wake na Isaac ari niwe wari kiongo thiini wa mucii wake. Koguo eto akimurathima na arikia kumurathima uguo noguo twetirwo. Gutiri mundu wanetwo ni bishop akamuruma kana ni kuri gutiri wanerwo athio kaharaga ne thio gathire ni atwaragiria okorwo ni uthikagirire ni ndimwiraga ni nyendete akihunjia riria araruta prophecy nie ni ndigwatagira na ni ndimioyaga ona ringi thaingi ndi kanitha-ini kuria ni menyaga akihunjia ndacoka wabici ndamatiga ni thikagirire Ngai gwake gwata ngamwira kiu ni ndegwatira kiu ni giakwa riu akoraga tu message ndi mwandikire kiu ni giakwa. Koguo akimurathima urio na ithuĩ twetirwo ni Ngai agituhe muthinjiri Ngai wa kigongona giki ariwe our Bishop na muhe agiturathima agicoka agitutara na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai agitwira ati tutikana hike iretu Canaan airetu a Canaan mari anduri ni ndurire iria ciari mugwanja. Ngai erite Isiraeli kana erite Musa ndurire icio ni agaciharagania ni tondu wa Isiraeli na ni iria ciaikaragia nikio igwa ndukana hure thu yaku ndukana menyarare ndukana memene na ndukamirumage tondu ni maheagwo kanya ga gutunyitira indo. Okorwo ni mugunda kanengerwo cimbagwo nigetha riria ukanengerwo ndukanakorwo na thangari tondu ndurire ici Agirigashi, Ahiti, Aperizi, Ajebuzi, Akanaan, Amori na Amoni. Ndurire icio mugwanja nicio ciaturaga bururi wa Canaan nicio ciikaraga na Ngai akira Isiraeli atiri ndurire ici ndigũcingata rimwe ciehere nyamu cia githaka ni iguka itharikire bururi uyu. Koguo ndimatindikaga kahora na inyue ngamurehe. Koguo o uria tuthia tugitheremaga ona indo ciaku itiete ikoragwo cikarĩtio oro ũguo kanengerwo kimugunda ũgathiĩ kurima kana manengeretwo macinyitirire tukorwo twagimara. Mwathani arogocwo. Koguo Isaka nikĩerirwo ũhoro wa airitu a Canaan Jacob akĩrwo ũhoro wa airitu a Canaan. Airitu cia Canaan marongoragia tiete mari andu oru. Canaan na Misiri mari Canaan na Misiri nana mari brothers mari nephews a Abraham. Canaan na Misiri mari nephews a Abraham. No riria marongoririe mihianano tondu mundu wothe wanarongoria mihianano ndatuikaga mundu wa Ngai atuikaga mundu riri. Koguo nikio riu iritu amagiragio matiagiragio ti tondu riu uria twiciragia uhoro wa tribes ati ni mujaruo ni mubaruyo ni mugikuyu ni muikamba nduka ni kuria ciari meraga ciari ao mena gitumi kiega ndukanahikio ni mugikuyu ndukanahikio ni muikamba ndukanahikio ni mujaruo mena gitumi kiao. No Ngai akiuga andu a nduriri ndaugaga andu a kabira ingi augaga mundu riri ni murongoria wogo no raguri no hoi wa mihianano no hoi wa shaitani aria mathiaga makarutirwo makaregana na Ngai maturie thai mathie gwethaga Ngai wao kirimaini. Ngai itu no ngari wa kuu aria mathia magongona-ini ma ugikuyu icio ni nduriri. Koguo nikio merirwo matikana rongorie Ngai matikanahiki erirwo ndakanahiki airitu aku a Canaan. Erirwo athiko tareke tuthome thiini wa verse 2 ni muranyita. Koguo mundu ithi ndarathimirwo akirathimwo kana Mr. Kahige wanarumwo ni bishop anagwitaga kuruma ithi tigo tu ni kurathimwo turathimagwo tondu rurimi rwa muthinjiri Ngai mwitigiri Ngai
rwake ni rwa kurathima no ti rwa kuruma. Koguo riria twarathimirwo na tukirwo tutikeyohanie na nduriri, nacio nduriri nicio marongoragia mihianano, tukioyo taro ucio. Verse 2 igatwira atiriri, twi hamwe, ati ukirothie Padani Aram, ukinye Bethueli kwa Bethueli gukaguo ithe wa nyukwa, ugecaririe muka kuo wa airetu a Laban mamaguo. Githio na ithe toguo twerirwo tuka guku twakinya guku o mundu ni athire. Nikio rona Grace haha, shushu wa Grace ni chef, agathia karuga kundu gutiganite, irungu haha gatonya thini wa industry ya matatu, agathia goguo. Tukarathimwo na miena iyo aria angi ni urimi. Koguo nikio raigwirirwo ukirothi mwena wa Padani Aram, ukinye kundu gugwitwo Bethueli. Koguo ni ithuo mundu athire area-ini ria wokire ukiugiwa ati na ni wirore njigua ndenda kuruta, nyenda gukorwo hairdresser, uria ungi nange enda akiuga nyenda gutuika murimi, uria ungi akiuga nyenda gutuika mwana biashara. O mundu akiheana maundu make. Koguo mundu abithire Bethueli yake na nikio tutunganite muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Koguo arikie gukinya ku verse 3 kaiga, nake Ngai mwene hinya wothe arokurathima na atume uciaruruke muno na wongerereke, nigetha ugatuike nduriri nyingi. No amwira oguo ni Isaka kiru gaciaruruke muno, akirwo ukira. Verse 3, nake Ngai mwene hinya wothe arokurathima na atume uciaruruke muno wongerereke, nigetha ugatuika nduriri nyingi. Githĩ ti kĩrathimo? Erirwo Ngai mwene hinya wothe arokurathima. Kana na ithuĩ tutiarathimirwo ati Ngai mwene hinya wothe arokurathima na atume uciaruruke muno na wongerereke muno. Koguo tukirathimirwo miena-ini yothe, ati we thie kuri andu mathire na Kahawa West, kuri andu mathire na ya Rwaka, kuri andu mathire na kundu gugwitwo Zimmerman, kuri andu mathire ya Runda, ya Karen, na aria magithi Kileleshwa. O mundu na mwena uria Ngai agutongoririe. No kiria twathire na kio ni giki, ni kirathimo na guciaruruka na kuongerereka. Angikorwo ndwathire kurongoria mihianano, mundu uthi utathire kurongoria mihianano, na nikio rona Jesu Kristo rira ikarire na andu aria ikarire na ukirindi kia mumite matuku mana thutha, akiuga ni gucaira kirindi giki, ni gukiguira tha. Jesu akiona andu aya ndikumarekereria mathie moko matheri, tondu gutiri ungitungatira Ngai kana wanatungatira Ngai na mana uthingu, Ngai angereka mundu ucio eke atia athine, kana mundu ucio athie. Daudi aroigire thini wa Psalms 37 ati ndari ona mbeu ya mundu muthingu igithie kihoyaga igiethaga giaki gia kuria. Koguo riria twathire na indo ithatu. Koguo mundu uthi utaronguragia mihianano athia na kirathimo kia Ngai ithe, Ngai muri na Ngai roho mutheru, agacoka agathie na kindu gigwitwo, agathie mundu arathie kimenyaga ni eguthi guciaruruka, ni eguthi mundu ucio kuongerereka. Koguo eguciaruruka. Ni gikuyu kiriku kingigega wa gituko ingihuthira mwena Mr. Kahigi gia guciaruruka? Gutherema. One gwetha kiugo kiu ikuongerereka, guthegea, gutherema na guthegea. Wow, Ngai witũ rotuteithia, Ngai akurathime. Koguo mundu athire na ki, ugathia gutherema na wathia guthegea. Na no ikindu kirathegea ni ta mwaki wa nambiriria uthio gothiete, ndungihota kuuhoria. Uguo niguo mundu mwitigiri Ngai, mundu wi Ngai uria twathirio mundu Bethueli yake. Uguo niguo athire na indo cigana no cieheragio thiini wa mundu ni uhoi wa mihianano, ni urongorio wa mihianano. Riria we kindu kiria mundu ekagirira muno kiu nikio mihianano. Taruko mundu witikitie ndangikara tari na andu aka, muhe mutumia witikitie ndingikara itari na muhirigo Ephraim kana andu arume.
ucio ni muhianano no ungiiga Ngai utui Ngai mwihoko waku hinya waku riuriro riaku indo ici ithatu citikagana nawe kirathimo gutherema na guthegea itikaga thiini waku mwathani arogoco koguo kiugo kia Ngai koguo Jacob akiingira thiini wa Bethel ari na indo icio ithatu tareke tuthikirie thiini wa verse 4 maandiko makaiga atiriri ningi Ngai arotoma origie na kirathimo kiri Ibrahimu athiririo we mwene na njiarwa ciaku nigetha bururi uyu tuire wi mugeni oro uyu Ngai aheire Ibrahimu utuike waku atiro Ngai arotoma ningi Ngai arotoma origie na kirathimo na nikio cikoragwo ri hinya uria ukoragwo thiini wa ciugo cia kanua ungitura kanitha unyararite mutungatiri unyararite maguta mau matingi kurathima na nikio rona Dathan na Kora ni mahuthagia maguta ma Moses na Harun na Ngai kiria kire agietura thi kimameria na Waisiraeli aria Ngai akimoraga ndio mari ngiri ithatu na akimoraga koguo ungihuthia ciugo cia kanua kana ciugo cia kirathimo iria urarathimo nacio itingikinyanira Jacob aragirio ciugo ici ni ithe mumuciari Isaac koguo ringi ni wiragwo ni baba wanyu rathimo ona ndiugaga amen nduiyukagia kirathimo koguo ukiraga tuoro uguo tondu ndoingi irathimo ikinyanagira niwe guciitikiria taru riria ndera pro uyu camera operator ndimwire pro rathimo ni Ngai oiga amen ni kuhingura murango na kirathimo kiu ni gioka no riria kira oiga ni gicoka kwi mwene githiaga ni toria mundu ekirite nguo cia black oimire riũa-ini no ngekire cia white oimire riũa-ini nire ku observing na nire ku reflect ithe wira wa white ti ku reflect ikaregana na urugari nikio igwa mundu ina nguo cia black akiuga ndiraigwa urugari tondu ni ku observe ikwitiere ti urugari kawira karibu lakini white irawira shoka koguo riria urero rathimo ugakira turo uguo ndukana huthiriria weragwo ni mundu rathimo wahiaga mundu gatamba kana mundu agwikira ndu rathimo ni Ngai tiga kuoyagirira tiga gukiraga wakira gicokaga kuri ucio no riria waiyukia amen ona kana riria gakwira rathimo ndukanoerere ciugo icio iri undu wa kawaida ona kana ni muiritu waku wira kana mundu waku wa wira riria kwira rathimo ni kuri kirathimo Ngai akoragwo igite kia andu a wira gia twana tunini ni kuri kirathimo kia andu akuru kuri kirathimo gia kigongona kuri kirathimo gia ciari ria matuciarire akiriho kia mithemba itiganite koguo ciugo cia kanua iria ciaragio ona iria bishop aragie harire araiga ndahoya murorathimo murociaruruka muroririkano ni kuri mundu ukoragwo nini ndiroragira ringi kamera ndarikia ringi ni nguthi ngacokera wega YouTube-ini kahora thikirie tau ni nyendaga nani kuigua kiugo kiria kirutanirwo no ni urokoro kona atiriri angi mekurathimo na monthly prayers kirathimo kirarekio mundu akirite mundu cio gucoka ugie atiri thutha wa service ngwendaga gukuona tondu ndari handu ahingurire murango kirathimo gitonye ni mwanyita koguo mundu cio kuinuka uhutie na aiya ni aeta mugate no maria mugate koguo twirute kuria mugate wa kirathimo riria uri rathimo ukaroraga no ni wega ugakiroraga nu urakwira rathimo ningi Ngai arotoma origie na kirathimo kiri Ibrahimu athiririo Ibrahimu ni arathimirwo ni Ngai kirathimo githia gigikanagirio na kuri irathimo nyingi cia andu aria makwire ikoragwo riera-ini tondu kirathimo favor blessings favor
revelation, wisdom, protections, icio ciothe itikuaga na mundu, ni ciregaga guthikwo, cikaraga riera-ini. Abraham arathimwo ri ni Ngai ri, agikua ri, maandiko moigaga to ni ahikitie mutumia ungi wetagwo Ketura, na ni ari na ciana ingi, na ari na Ishmael. Agikua ri, maandiko moigaga ati acio Ketura, ciana cia Ketura mutumia wake uria ahikirie, aciheire iheo. Ishmael amuheire kiheo, no kirathimo etire Isaka hiro indo igiri ni baba wao Abraham. Amuheire kirathimo na akimuhe igai riake. Wathoma maandiko niguo mataragiria. Koguo ri, riria amwirire ndagwathiriria kirathimo kiria kiari kina Ibrahimu ri, giathiririo Isaka. Isaka ri na kirathimo, nake ni arathimitwo ni Ngai, ni eritwo ni Ngai we mwenyewe, ni ngakurathima we. Koguo ni kirathimo kia ithe Ibrahimu na giake. Ndakuire nakio akirekereirie kuri Jacob, tondu mwira atiriri, urigie na kirathimo kiri Ibrahimu athiriirio. Kana ti akwa no gwira uiga, tareka ituthome na inywe verse 4. Ningi Ngai arotuma erirwo rigie na ki. Koguo Ibrahimu, Isaac arivisitire history ya gukawe ya ithe, akirehe kirathimo kiu tondu kiari guoko-ini gwake, agikinengera Jacob. Koguo Jacob ari na irathimo igiri, nigetha Ngai nake acoke amwire nawe we mwenyewe ni ngakwirathimira. Koguo ri, riria kirathimo kirarekio gikarekio ha kigongona-ini, ndaria kirathimo nawe nduramukira. Ni kirathimo mundu uri Ibrahimu anengerirwo kirathimo ni Ngai, to manengerirwo kirathimo ni Ngai. Isaka akinengerwo, akinakio kianengere Jacob. Andu acio matiakuire na irathimo. Koguo nawe riria kirathimo kierekio haha, ndukiyukagia ugaikara nakio. Na angi ni maiyukagia kirathimo matitwarire njiarwa ciao. Wakinya wire muruguo ni ndakurathima, mwariguo ni ndakurathima, tucucu tuguka ni ndamu. Kirathimo ni kiria kiaretio, amukirai kirathimo. Oguo wiragwo haha oguo urociariruka, urorathimwo, urothegea, urongerereka. Oguo noguo nawe ubati gukorwo ukirekereria kirathimo kuri njiarwo na njiarwo. Na nikio urorigia na kirathimo kiu gia Ibrahimu kiria thiriirio we mwene na njiarwo ciaku, nigetha uture ki bururi uyu ukawigwatira. Tareke tuthie na mbere kuigua verse 5. Isaka agikira Jakubu ethiire, nake agigikinya Pandani Aram kwa Laban wa Bethueli Musuriata muru wa nyina na Rebeka nyina wa Jakubu na Esau. Through blessings nitumaga igago keep on, ugathie na mbere gukinyukia ikinya, nicio itumaga mundu akinyukia ikinya. Isaac guti kindu anengerire Jakubu akimwira kengiri igiri, kengiri ithatu. Ni njiguaga aciana iria icokaga kuprovoke aciari ao, kuchokoza wazazi, makamera we kwanza ndwathomithirie, we kwanza mami ndwandeithirie, we kwanza baba ndwanjikire. Niki to no korwo ndakuthomithirie, no gukorwo ringi ndakuheire ngiri ugithi kwambiriria, but ni wathire na kindu, a hidden treasure, kindu kia goro muno kihithe, nikio wathire nakio. Agikwira murio rathimo, murio thie naka, ringi ikwiruka tuhoe, agikurathima kiu tu, nikio wathire nakio. No we ndwamenyire, no we uturaga hare na accusation tia riri ndwathomithirie, ndaririkana kwanza ure mwamenete ni no ni wathire na kirathimo. Na nikio rona irathimo ici ciothe tondu aragirio maundu mega
nimo matumiria kinya kuria Padani Aram Bethueli kwa mama we Laban. Koguo githe mutirona ithe turi aririkane rigi kwe gukoro rigi ugaga ati bishop ndeithagia ndanamwira ndina thina ndigwirirwo ninjikiirwo rigi kwe gukoro ndari akuhe ngiri, but you have that hidden treasure, kitu cha thamani ambacho huwezi kukishika kwa mikono. Unajua baraka huwezi kuishika kwa mikono, si kitu touchable, huwezi kuishika kwa mkono, huwezi kuiona, lakini ukona ona tarugiro ni mundu wi murathime uroroka rigoru aranjira atia no we ndui mundu akurorogwa kono hana yani we glorious uroneka we mundu muthaka no urarora niki utari mwathani arotuteithia. Koguo Ngai witu aturirikane na atwike maundu mega ni tondu ni mutugina ni mutheru. Taru ningigwa ndanoga ona na umiuria ukorogwo guku na kirio no mekire wira ningigwa ndanoga nijukago guku riu na njiriga kuria bishop ati ndikana andu ashirika itwe Njatha-ini ni moi kigogona gigikorogwo na githima gikorogwo kirikuo ni njukaga na ngetia muringiti na nditirangeria na mundu gakoma gite-ini kiu agikuru nyuma gukinyite muthia nyinukaga ndina thayo. Koguo ndikanu ikiria gikorogwo kiri alteno igo tukiuga ni ndathime ringi we ukarora thutha ukoria ati tutakihurite gutakiria shirika iki kana tiguo pastor Gathumu ndu agika mathabu make ukaroko no tutakiria ingi ai turi arathime twina ki no ni kigogona kirathime ni kiri thayo wake ni kuri githima gia thayo na githima gia gikeno na nigetha githima gia gikeno kionekane na gia thayo kionekane thini wa kigogona giki ni kuri kugwa ruzo ni guthecwo muthecetwo na tumiigwa nigetha giki atia gikunuke. Koguo ri nigetha tukinye Padani Aram rigi kwe gukorwo ndwaneirwo kindu ndwanegerirwo te thie na giki no ni waheirwo kirathimo. Hau turi ni tondu wa kirathimo, ni kirathimo kia Ngai na ni kiorona utari uri uhana ni tondu wa kindu kiu gitianyitikanire na guoko asha no ni kirathimo. Rimwe riria ndari murimo uri ungi andu ni mathikagiriria, but behind the scene, behind the microphone, you know tugine ni behind the microphone matioe there is a man behind me ati igioriri undu onea ndekiraga rwimbo ngamuria tugathire imwe ringi kiugo kire ndiaria rucio tugakorwo ihanaga tari brainstorming tuka discuss kiugo kiu tukagi witago wikate wage tuko na Mr. kuchambua kuchambua kwa Kikuyu guthathaura tugathathaura kiugo kiu. Koguo ndathi ndaikarira hari andu mekuga atia mutumia ucio ni ahunjagia wega no ni njui he handu hena dina connection mundu dina ketrathinga muradio na blessing bado na kirathimo mwathani arogocwo. Koguo Ngai witu aturirikane. Koguo he kindu tukoragwo twina kiu he kindu ni njui okorwo he kindu kimigeriria bishop ni mutana muno na kirathimo ni mutana githi tiguo ndahingagiriria ni arekagiriria kirathimo muno rathimo ine Ngai mwathani arogocwo. No thina ri ithe nduona ni nyu mutaiyukagia tiguo grace ugakira ndona kiyukia kana wakioya ri ndonathi uhanaga toria tuheagwo ngerekano thini wa kiugo uria aria maheirwo ki tarana magithi gwika atia. Koguo we ni wonjorithagia yaku ya kirathimo riria warathimo mwathani arotuteithia thini wa verse 5 ni verse k verse 6 Pastor Irungu tuthomere verse 6 Kiambiriria 28 verse 6 ani guthoma na riri Esau ona ati Isaka ekurathima Jakubu kejokere na riri Esau ona ati Isaka ekurathima Jakubu na amwira athie Padani Aramu agecaririe mukakuo na ati o hindi iyo amurathimaga ni amutarire akimwira uu atiriri menya ukanaikia
muka wa airetu a Kaanani. Akimwira atiriri, menya ukahikia muka wa airetu a Kaanani. Tarire akimwira ndigũcokera ndacokera basi ni amutarire ndithirire ndimicokere yothe cokera na riri Esau ona ati Isaka ekurathima Jakubu na amwira athie Padani Elimu Padani Aramu ri Esau cokera origi sorry na riri Esau ona ati Isaka ekurathima Jakubu na amwira athie Padani Aramu agecaririe mukakuo na ati o hindi iyo amurathimaga ni amutarire akimwira atiriri menya ukahikia muka wa airetu a Kaanani. Wow, atimenya ukahikia Esau kitombe turore hau ni kuumira Esau ni igwire na ni athikiria keigua ero atiriri Isaka ni era Jakubu athie Padani Aramu Bithweli kwa mama we akagire mukakuo ni igwire ugo notagwo ni twakũrire twi group cigana turi group igiri kuri andu maigwiriire ringi kwa ukorwo ni tho citu cikigwirira through TV ni itu angi makigwirira through YouTube ni itu makigwa tukirwo ni Isaka itu ni Isaka witu ni twarathimo ithe tiguo no magithina na gacira kangi no ndimitauririe ugo makiahuka na gacira kangi tondu Esau ni kuigwa igwire aigwa he kirathimo kieraniro ati Jacob ero ni Isaka ithe athia Padani Aramu gethe mutumia kuo nake akiuga atia na ati o hindio amurathimaga ni amutaririe akimwira ati menyo kana hikia muka wa iretu ako a Canaan na maandiko makoiga ati tareke tuthomerwo ni Pastor Irungu nginya verse 9 abirie 7 thome 8 na 9 nigetha tuigue uria gwathire. Kiabiria 28 verse 7 ona akiona ati Jakubu ni aiguire ithe na nyina ona agikorwo ni muthiu Padani Aramu ri Esau agikiona ati airetu a Kaanani mati gukenia Isaka ithe wega. Verse 9 agicigicoka agithie gwi Ismail akihikia Maharathu mwari wa Ismaili wa Ibrahimu mwari wa nyina na Nebaiothu atuike muka akimwonganiriria na atumia acio angi ake. Amen. Ngai akurathime. Koguo ni twaigua ati aigua ati ero athie akahikie airetu akuwi nake Esau na ati airetu a Kaanani matiakenagia baba wao agicoka akiuga nguthi kwa Ishmael ario Ishmael ari murio wa Ibrahimu na njiregi Esau etaga agetire Ishmael agiamwitire atia baba kana tiguo korokine mari agikuyu agiamwitire baba tondu Ishmael ari step brother ya Isaac. Esau ari murio wa Isaac koguo agetire Ishmael baba ona agiamwitire baba mukuru ithe tiguo koguo ri ati athire ku akioya muiritu etagwo Mahalathu agithie uria wari mwari wa Ishmaeli wa Ibrahimu na akimuhikia na agituika muka na akihikia tumia angi ake kwa gatagati-ini ka andu eri uyu ni atarirwo no uyu ni kuigwa igwire mataro koguo nake akiuga ndahoire kirira augire egwika uria arona ni kwagirire agithigwo Ishmaeli wetha atumia kuo kuu ni kuonire njirire yagirire no Jakubu ni gutarwo atarirwo na nikio rona tukinyete haha through ni mataro ma
Mũthĩnjĩri Ngai akamuhuthira tukano-inĩ gake agakorwo ari kigina kina umenyo agatuheaga uhoro miaka yothe githĩ ti miaka mĩingĩ. Koguo niguo Jakubu athire no ririkane twi horo wa rĩrĩ tukiririkana ciugo iria twerĩte Ngai nĩ twamwĩraga ũngĩgatũrathima ũngĩgatũririkana ũngĩgatũrũĩrĩra nĩ gacĩra nĩ karũgendo twambĩrĩirie na Isaka witũ ariwe our bishop tukiambia karũgendo na nikio wokirio kijoin Theophilus church wokirio githikirio kigwa andũ aya he karũgendo marathi tondu harĩ Murata mũngĩona nake wone Murata ũyũ ndarĩ na future wone mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩothe tondu mũndũ ũyũ ndarĩ mataro mega angĩkũhe no mũndũ tarakwendera kaũndũ kega mũndũ taragwĩciria meciria mega ti mũndũ mwega. Koguo tukinyitana tukiambĩrĩria na niho hakinyire mweri ũtoro ũyũ mwaka wa 2012 niho twaigire tũgũkĩambĩrĩria maandĩko makaiga thĩinĩ wa verse 10 nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũire agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ tucemanĩtie namo muoroto witũ arĩ gwakinya tondũ harĩ kĩrĩa Jakubu athiaga kũrora atumia agacoka. Koguo rĩ nĩ ithuĩ kĩrĩa twathiaga gwetha nĩ kĩrathimo twathiaga gwetha gũtherema na gũthegea kana ticio ona thĩinĩ nĩ growth no tũmĩhũthĩrire kiugo kĩmwe tuge growth financially, physically, mentally, emotionally tukorwo tũrĩ na growth area-inĩ ciothe. Mwathani arogocwo no tũrĩ o hau kũgiginyana-inĩ rĩ nĩ twacemania nĩ twagĩire no motukũ ma kũrara ũtukũ ũrĩa ũigua mũndũ ũtukũ nĩ wara yani ũtukũ nĩ waneneha kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa nĩ ithuĩ rĩmwe tũtianakinyĩrwo nĩ ũtukũ ũkarigwo nĩ kũrĩkia naguo ũtukũ ũcio nĩ mathĩna nĩ moritũ na nĩkĩo ngwĩraga ona tũmathĩna tũrĩa wĩna motuo thaa ici ndũgatwambararie mũno gũkĩra Ngai. Gũtirĩ mũndũ tarĩu ona Uhuru ithuĩ ndarĩ ona mathĩna make. By the way ndararĩrio nĩ school fees, ndararĩrio nĩ ha gwaka nĩ ha gũikara, ona ndararĩrio nĩ savings tondũ ena cio. No harĩ o kĩrĩa kĩramũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtararĩra ona ũngĩthiũrio na ũrĩa warĩ president wa US Obama no egũkwĩra ona Trump egũkwĩra mathĩna marĩa ndĩ namo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũrĩa ũtarĩ no Ngai Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Koguo rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twanakinya ũtukũ o tũkĩriragĩria gũkinyanĩra kana rũciũ rwitũ rũgakia rĩ tukagĩa na moritũ amwe nĩ tũrarĩire amwe nĩ tũhingĩirwo nyũmba amwe nĩ tũthiĩte njaga ciana igaingatwo mathukuru amwe tũgathekererwo nĩ arata no tũgakinya thĩinĩ ta wa macakaya marĩa ma Jeremiah thĩinĩ wa Lamentation atĩ gũtindĩkĩrĩrio tũrĩa tindĩkĩrĩria kona-inĩ no Ngai ndarekete tũgwe ithe tiguo. Koguo twĩna ũndũ wa kũmwĩra mĩaka ĩyo 10 gũtiagĩte ũtukũ ma ndwari mũndũ akarara gĩcaya karigwo kũrĩkia thaa cigana gũtiagĩte ũtukũ ma wĩra ũkaigua hinyĩrĩirio wĩra-inĩ kwanyu kũrĩa wandĩkĩtwo ũkaigua nĩ gũkinya handũ ha kũresign no Ngai agakwĩra eterera. Koguo gũtiagĩte ũtukũ gũtiagĩte riũa rĩtũthũĩire tũkahĩa nĩ riũa tukaigua nĩ twakinya mũico witũ tũgatindĩkwo na mwena tukaigua kũringĩka ta ũrĩa maandĩko moigaga ũrĩa Jona athũirwo nĩ riũa nginya maandĩko moigaga kĩaya kũringĩka. Ona ithuĩ tũtiagĩte gũkinya kũu riũa nĩ rĩanatuotia haruo totia-inĩ rĩgatũcina biũ no Ngai anatha rũngũ rũgoka rũgatuĩka kĩruru rĩrĩa twanona biũ twĩrĩkĩire kũingĩra marima-inĩ tũthire anatwathanĩra na nĩkĩo twĩha mũthenya ũmũthĩ tũkĩina ndingĩriganĩrwo gũcoka haha
Wandirikanĩte rũgamai kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ orota mũratwo mwĩre ndingĩriganĩrwo gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ambararia moko mwĩre ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndoiga ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega cokera rĩngĩ mwĩre ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega haha nĩ ũtũririkanĩire amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo twanakorwo nduma-inĩ ũtukũ wanatumana nduma yanacingimana tũkarigũkana no gũgakĩa twanakorwo riũa-inĩ riũa rĩanatuatia ruo tũtie-inĩ ndwarekire tũringĩke na nĩkĩo tũcokete ũcokeria ngatho haha watũririkanĩire watũmire gũthererũke weheririe nduma we weheretie riũa we ũtũkũrĩirie rũngũ ũkagiria riũa rĩtũrage ũkagiria riũa rĩtũnine tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega ndĩna gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũkwambararia mũno gĩa gũkũgoca mũno gĩa gũtũgĩria mũno ngĩkwĩra wĩ Ngai we wĩ Jesũ we wĩ mwĩki we wĩ mũririkani we nĩ ũhotanĩire ngoro yakwa nĩ ndagũcokeria ngatho ndakwambararia tu na ndakũhe ũgooci amũkĩra ũgooci nĩ nduma ũthengetie amũkĩra ũgooci nĩ kĩruru ũhete handũ ha kwĩgitia kĩruru nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũkinyanĩria rũcinĩ rwitũ mũtũũra muoyo twakũhe ũgooci twakwambararia na twagũthathaiya ũtugi-inĩ waku thani ciaku ũnene-nĩ waku na ũhoti-nĩ waku Ngai ũrogocwo nĩ tondũ wĩ mũtugi no rwambarario nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai thengio nĩ ũtwĩkĩire thengio nĩ ũtũririkanĩte thengio nĩ ũtũiguĩrĩire tha thengio nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai thengio nĩ ũtũririkanĩte nĩ twagũcokeria ngatho tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ nĩ wega mũtũũra muoyo amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo tũtingĩriganĩrwo oro hamwe na ciana citũ cianake hamwe na ciana citũ cia airĩtu hamwe na tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu twitũ hamwe na aciari aitũ hamwe na kanitha gaku tũtingĩriganĩrwo Ngai mũtũũra muoyo gũkwĩra nĩ wega amũkĩra ũgooci ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega
Immanueli wa Ngai nĩũtũririkanĩte nĩkĩo ithuĩ twacoka kuga nĩ wega tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha gũcokia ngatho kuga nĩ wega. Immanueli wa Ngai nĩũtũririkanĩte nĩkĩo twatoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka haha watũririkanĩire tuge nĩ wega. Immanueli wa Ngai nĩũtũririkanĩte nĩkĩo twacoka kuga nĩ wega. Amen. Ũguo noguo twoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu, nĩ wega Roho Mũtheru. Amen. Ke tuikare thĩ. Pastor Irongo tuthomere kuma verse 10 na verse 11 na 12. Turathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 twambĩrĩirie verse 1 na rĩu twĩ verse 10 tuthiĩte na mbere. Nake Jakubu akiuma Birisiba agĩthiĩ arorete Harani. Verse 11 agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩamũthũĩire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Verse 12 nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ nao araika a Ngai makaicaga magĩikũrũkaga nayo. Verse 13 Verse 13 na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo agĩkiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku. Mwathani agocwo. Amen. Ngai akũrathime. Ati twathoma verse 10, 11, 12 na 13. Ati akinya hau maandĩko moiga agĩtira mũtwe na kĩ na ihiga agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Koguo na ithuĩ twane ihiga nĩ Jesu Kristo twanetira na kiugo gĩkĩ ithuĩ tiguo rĩrĩa twanathi kwana ritũha twanatenyera kĩgongona-inĩ Jesu tũririkane Jesu twĩkĩre. Verse 12 maandĩko makaiga akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ turumĩte kuma kũ igũrũ matu-inĩ nginya kũ nginya harĩa arĩ atĩ na araika Ngai makaica magĩka atĩa. Ithuĩ handũ ha tuoneire Ngai anatwarĩrie na iroto atwarĩrie na cioneki anatwarĩrie na mũgambo wake nĩ atũtarĩte. Koguo tũtingiuga na tũtirĩ na nganja atĩ handũ haha he Ngai. Ithuĩ tiguo kĩgongona gĩkĩ kĩ Ngai tondũ ti atĩ twanathi ti atĩ tũciarĩirwo gũkũ tũgakorerwo gũkũ nĩ tũthiĩte igongona iria ingĩ. Koguo nĩ tũmonete na ti-itherũ haha nĩ harĩ Ngai. Koguo maandĩko magatwĩra atĩ nĩ kũrota arotire akaiyo na ithuĩ twanona ũguo iroto-inĩ twaigua ti-itherũ Ngai nĩ ũratwarĩria ti-itherũ Ngai wĩ handũ haha ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte ti-itherũ Ngai nĩ tuonete ũtugi waku na wega waku na tha ciaku. Agĩcoka maandĩko makaiga atĩa nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ turumĩte igũrũ matu-inĩ nao araika Ngai makaicaga magĩikũrũkaga nayo. 13 na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte igũrũ rĩayo akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene na njiarwa ciaku. Kana kwĩ mũndũ tarĩ werirwo kĩndũ nĩ Ngai kĩrwo mĩrĩria kirĩrĩria nĩ ngakũrathima nĩ ngũgwĩkĩra rĩngĩ ũkarota kĩroto ndotire ndenyerĩtio ndona ngĩtaha maĩ
Mwathani arotuteithia. Koguo tieti tutiana rota, tieti tutiana aririo ni Ngai. Tieti Ngai ndari atuumiriria, ni atuumiriria, ametutia moyo, amekuwa pamoja nasi hii miaka yote, miaka 10 amekuwa pamoja nasi, nitumuonete. Mwathani arogocwo na agatwariria na iroto. No ithe tukona tari ki tatagakinyanirie, tukona tari gutukire, tukona gutakahinga. No Ngai mutura muoyo agatuma muthenya umuthi gukahinga. Maandiko makaiga nacio njiarwa ciaku, verse 14, igatuika ta rukungu rwa thi, na ni ukaharaganiria bururi wa mwena wa ithwiro, uyure kuo na wa irathiro, ona wa gathigathini na guthini, na ningiri njiarwa ciothe cia thi ikarathimwo ni undu waku, ona undu wa njiarwa ciaku. No igwo horo wigi njiarwa, Ngai amwiraga njiarwa ni ringi no wiurie ciaranaga atia. No igwo ni Jakubu akonfamirwo ni Ngai, ni ikarathima njiarwa ciaku, ciana ciaku ikarathima, tondu kuona na tucucu ni kirathimo, kana tigwoi kuona tuguka ni kirathimo, kuona vava ugitwo vava ria keri kana mami ria keri iri ti kirathimo. Uguo ni kiragwo ati ni ngarathimira mbeu ya bururi uyu mwana wa guthini gathigathini, yani east west south west, eragwo ni ngahurunjira mie, nikio tugaga mie nena yothe yumaga huho, ni Ngai wathanaga. Koguo ni kirathimo. Ona rio ikarite gwaku nyumba ukona ati njiarwa yaku ni yakurikana mami baba uri okuo, ukamenya ni kirathimo. Tiga kuroraga muno paper bag ni kiarehe ta oigo mwana ucio ndiri ohoga no njetereire Ngai no egu, ukamenya ni kirathimo. Tondu na mwana waku kumenya Ngai tu ni kirathimo. Mwathani arogocwo. Verse 15 akerwo na atiriri, ni ndi hamwe nawe na ni ndiri guikaragia kundu o guothe kuri urithiaga, na ni ngagucokia bururi uyu, ni undu ri ndigagutiga o nginya hindi iria ngakorwo njikite maundu maria nguhete uhoro wamo. No igwo verse 15 Ngai agitwira githi ndatwirie hamwe na ithui, agitwira ni nguikara hamwe na inyui, kana ndaikarite hamwe na ithui, ati na ni arithiaga hamwe na ithui maundu-ini macio mothe ni tumuonete. No agitwira ni ngagucokia bururi uyu, ni ngagucokia to verse 15, ni ngagucokia bururi uyu ni undu ri ndigagutigo nginya hindi iria ngakorwo njikite maundu maria nguhete uhoro wamo. Mwathani arogocwo ati nginya ngagucokia, ni ngagucokia bururi uyu. Riu hindi eragwo bururi-ini ucio wa Canaan, neragwo ni weciragie tondu Jakubu ndacokire gucoka bururi ucio na maguru ringi, acokire mbirira tondu ni erire muri ndukanathike Misiri riria njiaro cia, tondu njiaro ciake nicio ciathire guikara Misiri miaka 430. Koguo ri Ngai akimwira ni ngagucokia. Jakubu athiria akimenyaga njiarwa ciakwa ni ngacicokia bururi-ini uyu. Koguo na ithui Ngai akoretwo hamwe na ithui miaka yothe. Ugecirio hinda ria corona, ti ati ni kumenya twamenya kwigitira. Ukarigwo in 2020 waregire gukua niki? Kuri andu makuire 2020, andu makuire ni depression. 2021 andu ingini makua ni depression, amwe ni ulcers, amwe high blood pressure, amwe diabetes, heart attack, ni mirimu ya kumakane mathe maundu maria mari kuo. Ti ati ithu twari na mbeca, ni twari na moritu, ni twari kana tutiari guku no wahotaga kwihingira bedroom yake nginya rucini gugakia, gutiri wahotaga. Twakoraga no turathie, no turoima, no turotungata. Kiri gitumire Ngai atugitire niki? Nigetha muthenya umuthi eke na ithu uri ugite ni ageka, nigetha turugame turute wire twiri andu ni kuri Ngai matu-ini wikite. Koguo maundu maria ugite ni ageka. Leo hii hatuwezi kusema tu kitheory atatenda, lakini alitufanya tugikorwo ho weru-ini ucio, agicoka niwe uyu umuthi ungi urio ukuga ni kuri Ngai matu-ini ni ndimuonete, kana tiguo agikorwo hamwe na ithui.
na agaturirikana agaturwirira na niekite maundu macio mothe na koiga ndatigiriire no eguthi na mbere gwika atia maundu manene. Ke tuthomero verse 16 na 17 ni Pastor Irungu. Nake Jakubu agiukira toro to verse 16. Nake Jakubu agiukira toro agikiuga atiri, ti-itherũ Jehova e handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩigua guoya akiuga atiri, kai handũ haha nĩ ha kũmakania na hatingĩhĩtia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. 17. Hiyo ni verse 17 nimesoma. 18. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Verse 19. Agĩĩta handũ hau Beth-eli, no rĩrĩ rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Amen. 19. That was 19. Oh no, 20, sorry. Now 20. Ningĩ Jakubu akĩhĩta Biuriketi. mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe naniĩ, ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra, na ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa. Verse 22. Narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokagĩria. Amen. Ngai akũrathime na Mwathani aroririkana kiugo gĩake. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Atĩ akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene. Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene na akĩoya ihiga rĩu etirĩte narĩo, akĩrĩitĩrĩria maguta. Githĩ tiguo? Ona ithuĩ handũ haha ithuĩ tũtianaitĩrĩrio maguta. O haha ihiga rĩrĩ tũgĩitĩrĩrio maguta rĩrĩa na nyũrũrũka ta nderu-inĩ ciao nĩ cia Haruni, cia Haruni atĩ agĩitĩrĩrio maguta guo ithuĩ mahiga ma matiana tatirwo nĩ maguta marĩa twanaitĩrĩrio rĩrĩa tuokĩrire thutha kũrũa nduma nene rũcinĩ gwathererũka tũtianaga gũitĩrĩrio maguta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Koguo na tũtianoyaga ihiga rĩrĩ tũgetira narĩo arĩrĩo Jesu Kristo. Na maandĩko makaiga atĩ akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩitĩrĩria maguta. Koguo ihiga rĩrĩa twanahanda nĩ ciugo iria twarĩtie. Ihiga rĩtithiraga, na ihiga nĩkĩo rĩigua rĩgerekanagio na Jesu Kristo. Nacio ciugo iria twanarĩria thĩinĩ wa alteno, Ngai he wĩra, Ngai ndũĩrĩra, Ngai ndirikanĩra njiarwa, Ngai ndagũthaitha honeria mũtumia, honeria mũthuri, honeria ciana ciakwa, Ngai ndirikanĩra njiarwa ciakwa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtahandĩte ihiga rĩa mabataro haha? Gũtirĩ. Na twanahanda ciugo icio cirũgamĩte. Na agacokagia atĩ nake agĩĩta handũ hau Beth-eli. No rĩrĩ Beth-eli nĩ kuuga atĩa? No rĩrĩ rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Beth-eli nĩ kuuga atĩa? Beth-eli nĩ kuuga atĩa? Mwathani arogocwo. Mũtithomete Beth-eli nĩ kuuga atĩa? Kahuria Bible yaku thutha. Ũngĩthoma kiugo kĩa Biblia wage gũtaũkwo, ũkoragwo ũhetwo haha. Guoria thutha biũ nginya kũrĩa ũgũkora nĩ ũgũkora marĩtwa mau mandĩkĩtwo. Kwĩna Beth-lefara, icio ciothe kũhana ũũ. Ũkwambĩrĩria haha nĩ ũkoragwo ũhetwo maana ya kĩrĩkanĩro. Nĩ mwahona? Tarora maana ya Beth-eli. Ũngĩthoma kiugo wage gũtaũkwo, ũkagana haha thutha, ũkarora ũkona Beth-eli ĩha, ũkũrora marĩtwa macio mothe me haha.
Betheli, ni muona Betheli? Ni mukinyite? Ginya riria andu othe megukinya ho, ni mwakinya? Thutha biu. Urore haria maritwo me eta yandikitwo gutaurwo kwa maundu mamwe mari iriga ibuku-ini riri. Ukoragwo tariirio. Ni mwakinya ho? Thutha Bible. Ni muona Betheli ni kuga atia? Ni kuga? Duona makuotete maandiko ha? Genesis 28:19. Kirikaniro gitihingicaga. Koguo eandikagwo guo. Ona wenda kumenya luzu uguka wethe LLL marito macio mothe ni ukumakora matariirie na magakurifa kwi maandiko maria marari uhoro wamo. Koguo ri ni kuga agikinya Betheli no ritwa ria itura riu mbere rietagwo Luzu. Agetua koguo ni ithu twi nyumba-ini ya Ngai. Githe tiguo? Kuu kungi ni mukurora maana. Luzu ni mukarora maana. Ni tumukanjira muthenya wa Friday. Koguo ri Betheli ithu thothe tutiri nyumba-ini ya Ngai. Haha haria twanaririra. Haria twanakaira Ngai. Haria twanathaithira Ngai. Haria twanaugiriria. Twanarara guku tugikaira Ngai. Tuturitwo tindaga guku ti Friday kana Naomi ni uriganirwo ria twarara mwararaga guku Friday Mahoya Wednesday ni mwaririkana irogo ni muraririkana twakoragwo twi guku Mahoya tugithaitha Ngai kana tiguo Grace kana tiguo Pastor Gathu kana Gathu mwako omwaki kana tiguo ithe tiguo twanakaira Ngai kundu guku. Koguo maithuri maitu manakorwo mari guku no aturirikana tutigana gucoka kana Gathu tutironirie akihero mutumia guku ithe ndaretwo baba wanga eretwo baba hu baba Gicuhi igwa ithe wa Gicuhi arathimwo niki mwena makoro mutimweke ogwo ithe wa Gicuhi arathimwo. Amen. Mwathani arogocwo o guku eha Ruben mwathani agocwo rukirugame na iguru eha Mary ni Mary kana ni Naomi ndima confusing na sister yake ni Jane sister yake no Naomi ndamwitaga maritwo yoria twinulia mikono juu ndi mutirone mutungu mwiro wa Ruben rathimwo ona Ruben rathimwo githe matutishemanirie na maritwo na guku ithe matiririkanirwo guku twana tutwere tuciarirwo guku ithe titha cia Ngai no tugi wa Ngai na wega wa Ngai ni tondu ni mwihokeku. Koguo nyumba-ini ya Ngai Betheli ni kuga ni nyumba ya Ngai guku nyumba-ini ya Ngai to muhaka turahe ndege to muhaka turahe meri to muhaka turahe iria to muhaka turahe ati apartment na andu turiaririkane tutingehotire kurugama umuthi ni tureka atia ni turarugama tiguo turi. Mwathani arogocwo na kuri andu mari tuhirwo ni rugendo makiona ai guko Betheli gutire Ngai reke ndithiire makiumagara umuthi tutihanaine nao. Mwathani arogocwo. Koguo ri ono tukugwaragirio ni Ngai uhoro wigi andu eri ngoretwo ngimathaithana ngithaithaga Ngai ngirigaguo atumia eri maumire kanitha niki maria guku Njatha-ini riu ngathaithana na ni ihinda rinene ngoretwo ngithaithana utuku wa umuthi ona niguo njukire na nikio twacererwo mugo twamba kuikara mucitu na Bishop twahoya tugishia undu ucio wothe ngimwira ndoyo nderwo tareke nguonia atumia uria mahana niguo tuthire twimirira kigongona-ini kimwe gitu kina maima ngui kiria irundu ithatu ndaturwo muno makiria nio muima mbere yakwa mathi wa mbere eko na wakeri eko mathi mahetukite no itana ikuruka kigongona-ini njoire gicukuru ndambia riu nderwo ati u niguo matarie atiri wira wakwa manyitagirira riu ngwiragwo uhoro wa kwaga kuma call back kwaga kumetia matiri murigo wira-ini wakwa. Koguo na none niki kigongona ni kindu kironekana. Koguo ri andu acio Ngai ekundutaga ati no mathi handu maigue uru wa Theophilus ukiario matingiarugama marie wega mekwaria atia kigongona kiu ni kiuru muno akeraga we ni ndikiui uguo. Koguo ri turi uguo ku Ngai ni atuigite Betheli ni atuigite nyumba-ini yake
na nĩ atũririkanĩte na nĩho twamwĩrĩirie atĩrĩrĩ na mũhĩtwa Jakubu akĩĩta verse 20 mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ Ngai angĩikara hamwe nani atĩ Ngai witũ ikara hamwe nani ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra na he irio cia kũrĩa. Ngai witũ nĩ aikarĩte hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũmenyereire, nĩ atũhete irio, nĩ atũhete nguo cia kwĩhumba. Rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa maũndũ merĩ. Jakubu oigire atĩ ngathi njũke nyũmba-inĩ ya baba ndĩna thayũ, nĩ agatuĩka Ngai wakwa, na rĩu ihiga rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rituĩke nyũmba ya Ngai, na ti itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩ ngagũcokeria. Githĩ ti haitũ rĩu atuĩke Ngai witũ, to kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo tũtirathimĩtwo nakĩo kĩrĩ gĩa kwagana. Aca ti gĩa kwagana. Kĩrĩa Ngai atũhe mwĩrĩ aũthakaria ndaũtuĩte ũguo atĩ nĩ tondũ wa waganu. Aca atũikĩte ũguo nĩ tondũ wa tha. Ti kĩrĩa twĩtwo nakĩo twĩtĩe nakĩo atĩ twĩyonere twĩgũthe gĩthũri-inĩ niĩ ngũhetũkĩire hau wega na ndakinyanga nĩgetha manyone. Ngũririkanaga ngĩũka haha njikũrũkĩte ũrĩa ndikana wa gĩtukũ no aririkane mũthenya ũmwe twĩ haha tondũ twaragĩtwo ahunjagĩria haha tũtiathimithĩte. Ngĩtua gũcoka ũguo na kĩgongona-inĩ kĩratũ gĩakwa gĩgĩkinya ndoro thĩinĩ na ndiarĩ na kĩratũ kĩngĩ karĩ ka grey gatirĩ kariganĩra gakiuma na sol ĩtigwo thĩinĩ kĩratũ gĩgĩũka igũrũ na gĩgĩthũka gĩkiumana. Ũmũthĩ ũtũngĩkinyanga haha kĩratũ no gĩthiĩ na thĩinĩ gĩtingĩthiĩ na thĩinĩ. Ngai ndangĩreka ithi gĩgĩtũ kĩrathimo gũkorwo atĩ ona tũtirĩ rũkũngũ-inĩ twĩ gathimiti-inĩ kĩratũ gĩtiratonyerera nathĩ tukaga rĩmwe gũkũ ndoro ĩgatũgia. Nĩ ũririkanaga Kamau ũrĩa thiaga kahana ndoro gũkwarĩ, no Ngai nĩ atũririkanĩte na nĩkĩo tũracoka mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nawe tũmwĩre nĩ wega. Tũtingiuga tũtirĩ aririkane na ndũngiuga ndũrĩ mũririkane. Wĩmũ o mũndũ ena kĩrathimo gĩake, tondũ kwahe gũkorwo harĩ kĩrĩa ndathimĩtwo nakĩo tikĩo ũrathimĩtwo nakĩo, kĩrĩa ũrĩa ũngĩ arathimĩtwo nakĩo tikĩo niĩ ndathimĩtwo nakĩo. O mũndũ wacirwo kana tiguo ũguo nĩguo watariĩ. O mũndũ ena kĩrathimo gĩake aririkanĩtwo na akarathimo nĩ Jehova Ngai. Na nĩkĩo tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa mũthenya wa Friday ũtarĩ maũndũ maingĩ ma kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tũmwĩre nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atũririkanĩte na nĩ atuĩkĩte wega. Rũgama na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wega. Nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Nĩ wega, nĩ wendo
wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ, twathura kwambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonetie magegania Mwathani nĩ twĩkĩire maingĩ Jesũ kwaya gũkorwo tũtiramonete na maitho no nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ thutha wa Jakubu kũrathimwo nĩ ithe
Muthamaki wa thamaki nĩ ũrakinyanĩirie, nĩ ũraumire ciugo ciaku thutha, na ũrekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa arakomire kĩroto-inĩ Mwathani, arataũkwo atĩ ti-itherũ wĩ handũ hau, na ithuĩ tũrataũkwo ũmũthĩ atĩ ti-itherũ wĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũrataũkwo ũmũthĩ atĩ ti-itherũ wĩ Ngai wa Theophilus, ti-itherũ wĩ Ngai wa magegania, ti-itherũ wĩ Ngai wa mwanya. Tũrutĩte kũraya mũno, ũtuthurĩte kũraihu Ngai, kinyĩrĩria haha tũrĩ ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ, tiga gũkira ũguo tu. Wĩna ũira wa ũrĩa mũirwo nĩ Ngai, wĩna ũrĩa Ngai agwĩkĩire ta mũcirika wa kĩgongona gĩkĩ. Usinyamaze tena, usikubali kunyamaza. Oi, nĩ tondũ kwĩna kĩrathimo, nĩ tondũ kũririkana ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũririkana kĩgongona harĩa handĩirwo, atungata wahandĩirwo, nĩho rathimĩirwo, nĩho tũgũtheremera, nĩho tũgũthiĩra na mbere, nĩho tũkwarahũka kĩroho, tũgũtheremera ũtungata-inĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twĩmũrutagĩra icunjĩ citũ cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ti-itherũ nĩ tũmenyete nĩ akoragwo hamwe nakĩo, nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ, nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega, nĩ akoretwo arĩ mũtongoria mwega, nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ gũtiragĩte mĩigua thabarĩ-inĩ ĩno yothe, gũtiragĩte nduma, gũtiragĩte mararĩrĩra, no Ngai witũ no Ngai, Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ atũmĩte tuone wega wake, nĩ atũmĩte tuone ũtugi wake, nĩ atũmĩte tuone gĩthima gĩa kũnyuaga maĩ tũkanyotoka, nĩ atũmĩte tuone gĩthima. Haha metha-inĩ ĩno arĩte, haha arekereirie mũgate wake wa muoyo, nĩgetha twaũrĩa tuma arwaru tũkahona. Haha atũmĩte tuone mũgate wake, nĩgetha twaũrĩa tuma na thĩna ũgathira. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ ndakwambararia, Jehova ndatĩĩa rĩtwa rĩaku, Jehova ndagocana ndananagia ũthamaki waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai itũũra-inĩ rĩrĩ Jesũ rĩ, o werũ-inĩ ũyũ Baba rĩ, nĩguo ũraharĩrĩirie. Nĩ tondũ wa ũtungata wakwa o werũ-inĩ ũyũ Mwathani rĩ, igai-inĩ rĩrĩ Ngai rĩ, nĩho ũndirikanĩire. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku Ngai, we mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire Jesũ. Ona rĩu ngwĩhoka we ũtwarane na niĩ Baba, ũkinyũkithie nginya mũthia, na ũhotithie gũkũrutagĩra indo ciakwa, ũhotithie gũkũrutagĩra gĩcunjĩ. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩ twakwambararia, nĩ tondũ ũrarĩ mwena witũ Ngai, tiga ũrarĩ mwena witũ Baba. Tũtingĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tondũ nĩ ũrendaga ũira, nĩkĩo tũkinyanĩirie ũmũthĩ tũrũgame ithenya-inĩ. Nĩ akũruta ũira atĩ nĩ ũtũrathimĩire haha, nĩ akũruta ũira atĩ tumanĩtie kũraihu nawe Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Ona mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marenyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa online, harĩ mũthenya wa mbere, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarana nao Mwathani, manyite guoko Ngai, ũrĩa ũratũnyitire guoko, ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ndũgatũtigĩre aya Ngai, ndũgatũtirikĩre aya Mwathani, makũre Baba. Haha nĩho ndĩratũnganĩire nawe, haha nĩho ndĩragomanĩire nawe Ngai, haha nĩho ũrahonokeirie Mwathani, haha nĩho ũtheremeirie Ngai, haha nĩho ũnduĩte ũũ ndariĩ, haha nĩho ũnduĩrĩire ũũ Ngai. Nĩ wega waku Ngai,
nĩ ũtugi waku Mwathani, nĩ tondũ ti kwagĩrĩra Gatũrũme, ti kwagĩrĩra gwakwa Baba, ti gũthinga mũno Mwathani. Na nĩ hinya waku Ngai, nĩ kĩrathimo gĩaku umĩte thutha Mwathani. Nĩ tondũ ũratongoria andũ aku na roho waku. Nĩ ndaugũte mwena wako kendo herera goshia ngoro yako neshingia otire tiara njarageria kanjera gatere mothe mekekaga nebonyone noiga igoro niamaondo mothe wekai wekaga magegania moyorete hinya nandekyo noro yakwa niyoire gekeno nikomenya nawe doiga igoro niamaondo mothewe wengai wekaga magegania wiyoleta hinya nandekyo ngoro yakwa niyoire gekeno nikumenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndoiga igara rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime ngoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ gotire kendo kĩaga
ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Pastor Gathu rogoma ithenya-inĩ rĩa kwĩra Ngai tu nĩ wega tũkĩmũcokeria ngatho. Amen, amen. Kaitwĩre Ngai nĩ wega nĩ harĩa tũkinyĩtie nginya ndagĩka ĩno, nĩ atwĩkĩire maũndũ manene marĩa tũngĩtumũra tũnua twitũ o toguo twatumũra. O mũndũ araha wega ũrĩa ekĩirwo nĩ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa mwamenyanire nake, ona kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũnyuĩte gĩthima gĩkĩ, nĩ ũtuĩkĩte wa kũhũnĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ ũtuĩkĩte wa kũhumbwo riri nĩ gĩthima gĩkĩ. Wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwambararia rĩtwa rĩake tũkamwĩra nĩ thengiũ. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ marĩa twĩkĩte Jehova Ngai. Amwe tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtiarĩ na bamĩrĩ, rĩu nĩ tũgĩte na bamĩrĩ Jehova Ngai. Tũtiarĩ a kwendeka, rĩu nĩ tũtuĩkĩte a kwendeka Ngai. Tũtiarĩ na nguo cia magarũra merĩ, nĩ tũtuĩkĩte Jehova Ngai a kũgĩa nacio Mwathani. Indo cia gũkũ thĩ Ngai tũtiarĩ nacio, nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũrathima Mwathani. Amwe tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũteng'eretio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũrĩohe nĩ mĩrimũ, tũrĩohe nĩ ndaimono, angĩ tuokire tuohetwo nĩ mathirĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũtumũre tũnua twitũ tuge atĩ twarĩ akombi, rĩu nĩ gũkombanĩra tũrakombanĩra. Twarĩ aheo, ũmũthĩ nĩ kũheana tũraheana Ngai. Twarĩ akombori, ũmũthĩ nĩ gũkomborithia tũrakomborithia Ngai. Tũtiarĩ mawĩra, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mawĩra Jehova Ngai. Nĩ tũrakũraha nĩ wega waku Ngai, tũgakũraha nĩ marĩa ũtwĩkĩte Mwathani, tondũ wĩ Ngai ũtwĩkĩire manene, wĩ Ngai ũtũtugĩte na maũndũ ma magegania. Nĩkĩo tũratumũra tũnua twitũ tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkaiga wĩ mũtheru Ngai, tũkaiga wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Nĩ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ ũmwĩkĩire maũndũ manene na ma magegania Jehova Ngai. Jehova Ngai, ona tũkĩrora marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twaragia na mũgambo Mwathani, twaragia na mũgambo, tũtihotaga kũiguana Jehova Ngai. No ũmũthĩ twĩna macini irahunja thĩ yothe, iratwara ndũmĩrĩri thĩ yothe Jehova Ngai. Na githĩ tiwe wĩkĩte ũũ, na githĩ tiwe ũtwĩkĩire ũndũ ũyũ mũnene ũũ Mwathani. Tũragũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twarĩ na merirĩria Jehova Ngai, nĩ twakwĩrĩte no twende kũhunjia thĩ yothe, nĩ twakwĩrĩte no twende kũhunjia thĩ yothe Jehova Ngai. Ũndũ nĩ ũkinyanĩirie Mwathani, wĩkĩte ũũ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũraraha wega waku Ngai, tũkaiga wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgĩtheremetie Mwathani, gĩtiarĩ na ndungata cia gũtungatagĩra Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũci-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilustv, andũ kuohorithio,
na kuruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa KURIA. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa mugwanja mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church, Njatha-ini. We munyite. Ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Keno twambararia ritwa riaku, twakwira ni thengio Ngai, thengio Jehova Ngai, tukimenya no tukinyetie haha na twakwira no wagirire Ngai o thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya tukiugaga amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Amen. Kei tuikare thi tugitugiria ritwa ria Ngai na kuria bararia. Ke tugie na ihinda ria kuruta sadaka citu na thanksgiving tukira Ngai ni wega na tukimwambararia. Mwathani arogocwo. Thank you Pastor Irungu, tuhe rwimbo nigetha turute sadaka citu na love offering. O ni twaheo ni rwega. TV Noni Theophilustv Murata wa Ngai. Amen. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria andu angi arioma guneketo. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria andu angi arioma guneketo. Ni muthenya turagwitira, muthenya mwegama, muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini, mirimo-ini, thieya-ini, mathire-ini, utumwo-ini, ona kioho-ini o giothe. Ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunorio no kunorio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunoria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunorio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njatha-Ini Marurui. Irikana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Ni Bishop John Githiri ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nitugakorwo oro hamwe na Murata waku uri ukamurehe. Na mugikinya mugoka mwihariirie gukunorio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda. Twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Noni Theophilustv Murata wa Ngai. Nitwacokia ngatho ni tondu wa maruta marutwo ni andu aku, ire tithe, offering, thanksgiving, seed sacrifices, partners, aria mari TV-ini ya Theophilus television, aria mari online kanitha wa Theophilus online members, aria mari kanitha-ini wa Theophilus church Njatha-Ini. Ithuothe twanyitana makanitha mothe na aria turiho na Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru.
tugikwira ni wega Ngai ni twaruta indo citũ iria ũtũhete na nĩ mbeca mwe marutĩra thimũ-inĩ, thimũ yakwa, thimũ cia Bishop, paybill number na arĩa mahũthĩra ithandũkũ-inĩ. Ndacitherithia ciothe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mbeca icio nacio nĩ ndaciamũra na rĩamũra mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Arĩa maruta itithe ciao nĩ gũcokia macokia na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ũguo Jacob akwĩrire nĩ ngagũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ũkahe. Ũndũ ũcio nĩ gũcokia twacokia icunjĩ citũ cia 10. Arĩa maruta magongona ma ngatho nĩ gũkũraha na gũkwambararia nduiganaine na igongona rĩrĩa twaruta. Ĩndĩ Ngai mũtũũra muoyo nĩ gũgũcokeria tu ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na ngoro citũ ciothe na gũkwenda na gũgwĩciria na gũgweterera. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Ndatherithia igongona rĩrĩ rĩa maruta na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngeria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ andũ aku. Ndarathima moko mothe maruta mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩ mathuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, na ciana citũ cia Sunday school cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Ona teens aitũ ndamarathimithia guoko-inĩ gwaku. Ngeria ũtugi waku na tha ciaku na wega waku. Ndametiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametiria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametiria ũtugi waku, wega waku Ngai. Wi ũtheremagia theremia andũ aku. Wi ũthegeiaga thegeiia andũ aku. Wi ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku. Wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe. Humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia. Ngĩrathima andũ othe nginya kanitha wothe harĩa hothe marĩa matwĩrorera. Ndaria ũtugi waku na wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thĩ tukĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wega wake. Pole kanitha wa rĩera-inĩ, tutinaririkana kũmera no mũhothere namba icio mũrona screen-inĩ ciĩkĩrĩtwo TV-inĩ itũ. Nĩ kũrĩ na paybill number ũngĩenda kũruta sadaka yaku kana thanksgiving, igongona o rĩothe ũngĩenda kũruta no ũhũthĩre paybill number na mũndũ athiaga kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũkathura paybill number ya gwĩtia paybill number ũkwandĩka 41981 utume igwetia account number. Account number angĩkorwo ũraruta tithe ũkwandĩka rĩtwa tithe, angĩkorwo nĩ offering ũkwandĩka offering, thanksgiving o ũguo utume na Ngai witũ agakũrathima. Na no ũhũthĩre namba ya Bishop nĩyo 0722 470 544 kana 0720 44 34 64 0722 470 544 kana 0720 44 34 64 kana no ũhũthĩre yakwa nĩ 0721 237 982. Ngai witũ arogocwo na mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Rũciũ ngĩrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ ithe to mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Kũrĩ manyitagĩrĩra through mbeca ciao, kũrĩ manyitagĩrĩra through mahoya, kũrĩ manyitagĩrĩra through mathaithana. Ona gũka gwaku mũndũ akoragwo na hinya. Ũngĩmenya ũrĩa mũndũ gwĩciria tungatĩri no makwĩre pastor wa Gĩtuko, pastor Gathu na pastor Irungu, ũngĩũka ũkore kanitha-inĩ gũtarĩ mũndũ aiguaga ngoro ĩinamĩte. Ona rĩrĩa mũndũ ambĩrĩrie kũhunjia wathi wona hiya YouTube ndĩ na andũ erĩ, mũndũ agĩaga na hinya. Na rĩngĩ ndũraririkana we wĩ live, koguo nĩ we no cio rĩngĩ mũrĩe nĩ mũndũ ũmwe ũrakwĩrorera. Rĩrĩa muka mwĩkĩraga mũndũ hinya, nyina wanja ndũkanone rĩngĩ gũka gwaku ta ũtũmaga. Ko taraigua maandĩko maraiga thĩinĩ wa proverb, wĩingĩ wa andũ nĩ ũtũmaga ngoro ya mũthamaki ĩkagĩa na hinya. Yes. Koguo rĩrĩa ũikarĩte ona kana ta gaka nĩ ũkũririkana ĩkana karĩa twambĩrĩirie nako getagwo ka njoki Kariz. Kariz gatũkenagia nĩ kũnegena. Kũu gakanegena ũguo nĩ twakenaga mũno. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũthura gũka gũkũ. Ngai witũ aromuonekanĩra nĩ tondũ wa wega wake. Mwĩre arore kĩgongona thĩ. Tarora ndwĩre ngoro yaku ĩrore thĩ na maitho maku. Mwathani arogocwo. Friday twĩ gũkũ mweri ĩmwe githĩ ti Ngai igũrũ rĩa tha na nĩ rĩa tha
Ithe tiguo. Yes, no tuonekane to turite uriganeire. No ihinda ria kinyanira. Igoro ni ria kinyane. Mwathani arogocu. Iro cio giki ni kiambiriria. Kia Njatha-ini. Ngai ni areka wega. Maandiko maraiga atiriri, hurira Ngai witu ruhi. Ati ninga gucokeria hinya waku ria wakiambiriria. Ati ninga gucokereria nginya ciana ciaku iria ciathire, iria ndahurunjire na kuria, ninga cicokereria ciuke. Ati hinya waku wakiambiriria na undu wa hinya wa kiugo giake ndungiriganira. Koguo ri Ngai ni mwega na ni mutheru na ni mutugithi ndaririkanite Njatha-ini. Ona ukorwo mukihundurirwo monthly prayers ithe ti Ngai ni iguru kana atia ni iguru. Nawe iri ucio ngi nawe ndugakome ta muorote mwire we gukaga thaa ithatu kanitha utige riu gukinyage thinacara ithe tiguo. Amen. Koguo Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi. Ni hakwa ndire choa ngari ndina igongona ni nguririkanaga ria njikarire haria ni kuri hindi wa gituku ariho, Pastor Gathu ariho, ndina ona Naomi ariho. Hindi matunganire kwi muthenya wa Wednesday ndi murwaru no muririkane mukiruta mwari haha mukiruta igongona. Thank you Ngai ni utugi waku kumuri kwine wa ngoro yakwa ndingihota gutara kimwe gwa kimwe no ni unjikiire kigongona iki ndanathaithanirwo ngikwo operation nyingi urogocwo utumite ndeno igathinjwo maita maingi urogocwo mutura muoyo. Thank you ni tondu wandu aria manarugama thiini wa kigongona giki makiruta igongona riao ndi thibitari nginyite mwisho wakwa. We mutugi na we mutheru, we munene na we mwihokeku, ndingiriganirwo gukwira ni wega. Ona korwo amwe matithomaga Theophilus Njatha-ini, kuria guothe mari ndathiriria kirathimo. Igongona riu marutire riromakinyirira, riromahatura, riromateithia, riromarathima, riromambararia, riromakumira mirimo, ndwari na mathina, tondu ni marugamire ithenya-ini ria gutirira ngoro yakwa, ria kurugama na ngoro yakwa, ria gutirira ngoro ndungata yaku ni tondu wa utugi waku na tha ciaku. Ndagucokeria ngatho tu na ndakwambararia ndingitara no ni maingi unjikiire ndi kigongona-ini giki. Githe tu uraririe na mugambo uranjira njoke haria twaraniirie nawe na ni njokire gukwira ni wega Ngai, gukwira tu ni utugi waku, ni tha ciaku Ngai, ni wega waku na ni unene waku. Amukira ugoci, amukira gitio, amukira unene wothe. Rugama na maguru maku tu, wambararie moko maku, uhorere Ngai witu ruhi rwega, ukimwira ni wega Ngai. Wetagwo mutugi, wetagwo mukinyaniria, wetagwo muhonania. Ritwa riaku ndirogocwo. Thank you. Ndigiriganirwo gucoka wadirikaniire kuga ni wega. Emmanueli wa Ngai ni udirikanite, nikio ni ndacoka kuga ni wega. Ndigiriganirwo gucoka wadirikaniire kuga ni wega. Emmanueli wa Ngai
Neodirikanite Nikyo ndacoka kuga nĩ wega. Arĩa othe arwaru me TV-inĩ me online na arĩa marĩ kanitha-inĩ arĩa mena mĩcayo ya mĩrimũ Ngai mũhonia hinya wa gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ndathĩrĩria ũhonio arĩa mena mĩrimũ ĩtangĩhonwo nĩtwamĩkũmĩra kĩgongona-inĩ nĩtwamĩkũma nĩtwamĩhurunja nĩtwamĩharagania twathĩrĩria ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrohonia andũ aku mamũkĩre ũhonio arĩa marĩ thibitarĩ na arĩa marĩ mĩciĩ mohĩtwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono mĩrimũ ya kĩruka nĩtwamĩtuanga nĩtwamĩharagania twamĩruma rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Amũkĩra ũgoci Ngai, amũkĩra ũgoci Ngai. Ngai ũhereirie andũ mawĩra arĩa matarĩ mawĩra twametiria mawĩra ma kĩrathimo mũhingũri wa mĩrango mahe mawĩra ma kĩrathimo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku twagũtũgĩria mũno twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndaririkana single mothers othe mena maruo na mĩtangĩũko ndaria ũtugi waku na tha ciaku wega waku igũrũ rĩao roerera ngoro ciao tirĩrĩra ngoro ciao arĩrĩria ngoro ciao na ciana ciao nĩ ũndũ wa ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndaririkana atumia a ndigwa arĩa mena ruo na mĩtangĩũko ona athuri a ndigwa ndaria ũtugi waku tha ciaku igũrũ rĩao wega waku na ũnene waku ũtugi waku romaririkana nĩ tondũ wĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Maririkane no meke wega ciana cia ndigwa na ciana cia ngũriai ndahoya ũtugi waku na wega waku tha ciaku imerekere wega waku umerekere onene waku umerekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũgoca na ndakwambararia ndaririkana athuri na atumia arĩa ahiku na arĩa mahikanĩtie ndamahoera ũtugi waku wega waku tha ciaku na ũnene waku umerekere hinya waku umerekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndingĩriganĩrwo airĩtu aitũ anake aitũ ndametirie hinya waku ndametirie ũtugi waku wega waku ũmaigane nacio igongona cia gayism itigũkinyĩrĩra anake aitũ igongona cia lesbianism itigũkinyĩrĩra airĩtu aitũ nĩtwacikũma nĩtwaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndahoya wega waku no tugi waku no nene waku na tha ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakwambararia twagũthathagia na twakũnenehia ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ ũtore wĩkagwo kũu igũrũ tũmũthĩ Kristo cia ũtũigana na ũtuohere nĩiga maitũ ũtore twagĩra matũyagia na ndũgatũtwara magerio-inĩ na ũtũnĩkĩrĩtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ke tuikare thĩ. Ngai witũ arogocwo. Pole nĩ kũmũtindia mũno mũndekere. Ngai witũ nĩ mwega nĩguo ngugaga rĩngĩ no wende kũnyitanĩra hamwe nani. Nĩ ngwĩciragia niĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho tũthiminde kanitha ũyũ ithe tiguo na ndigũthiminda ndĩ ika to niĩ njĩkĩirwo nĩ Ngai Bishop Ndoi nĩ igongona rĩakwa tu rĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega Mwathani arogocwo. Koguo tuoe haha igũrũ gathu ũmenye ũkorwo wĩ wĩra kuma rũciũ tĩrie ũrĩa guothe ũrathiĩ wĩra ũyũ ũkũruta na thikũ ithatũ Friday tũgakorwo haha tũturĩtie maruga na tiguo
Mwathani arogocwo. Tugucie haha uria tugucitie 44 hakorwo na ki na tiles hakuinagira na hakugocagira Ngai tiguo. Na kuo kuu tuthiminde wega. Mwathani arogocwo. Kirehe kiria wina kio. To mwahura makofi uguo. Kiria wina kio tamburukia na ukio gikaga uu ndingiriganirwo. No korwo nduri wandike ti pledge, tutikwenda pledge. Aria me TV-ini, aria me TV-ini no mahuthire namba iyo yakwa ya house screen ni 0721 237 982. Ni igongona turia kwa ria ngatho ria guthiminda kigongona ndire no ndungi ti campaign no ngadira kirugama wine ria guthiminda kigongona ndire no ndungi ti campaign no ngadira kirugama wine rep guku Njatha-ini. Bishop aranjiraga wa ingirugama ingihurwo muno ni andu nigetha tuthiminde ugo tamburukitie ciaku tugucigirira haha. Ngai akurathime amurathime. Thank you, God bless you. Waerikana ino ni Theophilustv, Murata wa Ngai. Theophilustv. Ungenda gukorwo no unyitanira hamwe nani ndenda tuthondeke kigongona giki thiururuka uguo ni ugukana haha uguo tarire na haha. Ungenda kunyitanira hamwe nani guthondeka kigongona kia Theophilus Church Njatha-ini na niyo mother church itu. Namba yakwa ya screen ni 0721 237 982 na nigukorwo mwihokeku acitare au hau gwiciri nigukorwo mwihokeku kiria gigatigara ni Ngai ni giatigara nigetha tuthiminde kanitha uyu na fundi witu haho ka fundi andu amoko mekuma guku mbeca citu itirithiega nja wa kigongona andu amoko ni na nitukumariha gire tiguo ukahaha fundi ukigeithie kanitha nigetha makuone screen ni wona watuka andu othe ni megukuona ni wewe turire kanitha ni we wagire gwaka wega kimageithie no mere ni wiharire kuruta wira Ngai kuma rucio thinacara cia ruci-ini. Mwathani agaco hamari twajitago Daniel Gathu kumia rucio tukwambia wira wa guthimitha kanitha. Amen. Meha mafundi ma moko mare me guku ndukoime haha uthio twire ati nduri na wira haha na wira wi haha ndugiuke haha uraigwa ni ukanyitana na teacher Gathu nigetha tu uria mundu gwitwo Mr Gathu ithe wa gicuhi atumia mutiendaga mawira ma giko ni ndamwona aya irungwe haha okirie haria giuka John wakwa korwe guku Naomi angiuma wa mbere Kafese angiuma wa mbere haha kore tigira ndukana igwitigira aya na mutigoke gutuhoya na haha wagituko ndukae gwitikira mundu ukina haha tiuge ndoka kuhoya wira none nginya tutu ni tuoka aothe marenda kuheo wira Mwathani arogoci ile titi mjega ona he mutumia ungi woka Ngai aromurathima ona kushni kushi hata huko kusha kwa pale baba bi etagwo itho wa bi raitho wa bi arathimwo mutigacoke kumwita kushi ni mnenyu muratu mairitu akwa mahengeke etagwo baba bi tauga yuguo uka baba bi ndagike emwe tiga wa miseti hau uguo nigetha iritu itu makamenya ucio ni athire githe tiguo irungu junior nduri urona mwaka uno ni waku mwire arathimwo ni Ngai
Nonekanirwo nĩ Ngai. Hũrĩra ithe wa Bimoko wega. Nĩ ũgoka Puro na Puro anjĩra nĩ agoka. Githĩ ti timu njega. Ndarathimithia timu ĩno guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ambararie moko manyu. Ndatherithia moko mao na thakame ya Jesu Kristo. Moko maitĩte thakame kana mageka waganu. Nĩ ndahera igũrũ rĩamo. Ndamamũrĩra wĩra waku. Wiki no tũkĩruta wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaregana na kĩhĩngĩcano. Ndaregana na thieya. Ndaregana na roho wa intimidation. Roho wothe ũngĩũka wa bitterness kana wa anger nĩ ndaũkũma. Roho wa gũprovoke ũrĩa ũngĩ nĩ ndaũkũma. Ndamahoera unity. Ndamahoera kĩrĩa kwĩnyihanĩria. Ndetia spirit ya humbleness thĩinĩ wao. Ndamahoera ũrũmwe. Ndamahoera kwendana. Ũguo watũmire 44 gũgĩkoragwo na mũthenya ũmwe. Mina wendo o ũguo mũndũ gwĩtwo Mr. Gathu arũgamĩrĩire. Ũguo no taguo gũkũ gũgũthondekwo na kĩgongona kĩgĩe na riri. Ndahoya financial breakthrough. Arĩa othe maruta mbia ciao irĩ ciringi ĩmwe kana igĩrĩ. Arĩa maruta kanitha-inĩ, arĩa mararuta thimũ-inĩ yakwa. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Merei marathimwo nĩ Ngai. Amen. Arĩa makarugĩra mabundi meha. We Grace gũtiona tutigũtira tũgetha maũndũ. We ndũgoka tondũ ndũnoya guoko. Ndũgakorwo kuo. Kaĩ wĩ handũ. Oh. Nĩ sawa no ngire mũri. Tia lady ha. Tia lady mauga mena u. Oh, no ucio. Ucio ndimwĩrĩte. Tagote. Mama Koi, Bwana asifiwe. Mungu akubariki. No ũngĩ. Bas. Amen. Ucio wĩna nguo ĩno. Ndirikanie rĩtwa. Esther ũrĩa ũngĩ. Mama Emmanuel. Ngai twamũrathime. Arĩa magoka kũrĩa ndĩmatongoretie. Kũrora wĩra na kũrĩa. Naomi ha kũrĩa. Ha kũrĩa ngane ingĩ nginya nyina ngarĩ. Ona inyuĩ nĩ muoka mũno. Nĩ tũgoka kũrora wĩra tũgĩka gwĩka atĩa. Kũrĩa nĩ tũgakĩambĩrĩria wĩra mũthenya wa rũciũ. Gathunduka ĩgũthiĩ ũtatũthondekeire hau. Maruta cigana ta mere. Nĩ 10,950. Haya, na thimũ-inĩ ta mere nĩ cigana ci hau nĩgetha ndigatuĩke mũici. Na M-Pesa ni cash ni 10,950. Nayo M-Pesa ni 83,052. Ketucokie ngatho. Ngai mwene inya weguru na nthi ndeja mbere yaku muthenya juju na arua miarago ya thaici Jehova nkiri kumagia rieto ryaku nkiri kathaga ni untu bwa kanya gaka mwathani ndauga ni bwega Ngai wigitene giaku kionene mwathani ni bwega ni untu bwa mbeca ire utwete mwathani tumba gukuthondekera nyombeje yaku mwathani amukira ugocio wigitene giaku kionene mwathani ndatharimithia njara yonthe yomba gutamburuka ndaikeje mwathani tukithondeka kiuru giki giaku murungu mwega tutharimire ngugi cia njara ciatu mwathani kenda twita na mbere gukuthondekera nyombeje yaku twike mantu jamega no twike mantu jamanene Ngai na ni rietwa rĩa Jesu Kristo ndaromba na ndacokia ngatho. Amen. Ira Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ wa wĩhokeku wake.
haya bawige icio ro uguo ndanengerwo na ici nicio ngerereka cia kinya 84 na 52 mwathani arogocwo na no cikuongerereka na no cirathi cia kinya 95 na 352 mwathani arogocwo ni tondu wa wega wake tugacokia ngatho ni tondu ni Ngai wi hau ungenda kunyitanira hamwe na ithui tugithimida kanitha uyu ikaraithi riu mabundi na gathu ukoro wahe thaici wambiriria ithabu ndukai kuga ni rucio nigetha hatu hathime tuthi tukimenyaga hae kuria tairo cigana ithe tutie na muthanga haria nja ithe tiguo na kagoto twina ko haria nja koguo ungenda kunyitanira hamwe na ithui gukorwo tugithimida tugicoka ni gucoka twacoka hari ihiga-ini ria twaitiriirie maguta tukira Ngai ni wega nyumba-ini ya Ngai ni tondu ni atulirikanite na agatwika wega na agaturwirira na agatuhitha ungenda kunyitanira hamwe na ithui namba yakwa ya thimu ni 0721 237 982 ni bia cikuruta wira wa Ngai guthimida kigongona guthondeka kigongona na ritwa ria Ngai rigocwo na ria barario ni tondu wa wega wa Ngai na ni tondu wa tugi wa Ngai hurira Ngai ruhi ni twakinyia ngiri igana rimwe riu twina 110 icio ni 10,000 ni Ngai na no tuthiite na nie ndirutite ciakwa na no ngukiruta mwathani arogocwo ni tondu ni Ngai mwega icio ngeikara nacio tondu ni njui andu ani makaria na ni njui he kindu gikendekana na ndiriku ndindo gakorwo kukuma rucio ni ukamuhe rutha ni ukauga hiuhirio mai kuma rucio na no igwa ekanitha-ini hurira irungu moko mwiri arathimwo ni Ngai koguo na ndunarikane gucirutira gicunji gia 10 na ici no nguruta Ngai witu ni mutugina ni mutheru ngwiritwo tuhe teens na riu ni ndirona teens ndagika citu ni ithire tumahe hindu egi kana tumahe umuthi ni mekorigwa uru matingĩigua uru nigetha muinuke nigetha menye kiumia giki twi guku wira ndukae guthi kurura na kuutindio tu ukigeithia tumia uka kanitha-ini twina wira wa kuruta na waria mari online aria mari nja wa bururi wa Kenya ungenda kuhuthira na maritwa makwa ni njui momba kurora maritwa ni Rachel Wangari wa KURIA Wangari ya E for elephant iyo niyo ikoragwo gibande-ini Rachel Wangari KURIA na Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mutugere mari TV-ini no uhuthire namba oyo 0721 237 982 nigetha tuthondeke kigongona hari undu ngikuma hau mukinyagia ha gucokia gwi pastor nigetha tuthie na mbere na hau hangi nigetha turikiririe na muririkane mahoya niri Friday mugoka tene na mutikanage guka no utagoka no utakahota guka tutirakuona uthio niki utakahota guka handu gathie wepo ni thitu Pauline ni non Pauline njugi Ngai akurathime ni njue gakorwo ari wira Ngai witu ni mutugira ni mutheru wa maovakado no igwo kande ugaturehera maovakado wiki no tukorwo guku tuoka tukarie na nyeni kana tiguo ni ndimwendete ni anjitagira ki avocado Ngai amurathime na ni tumwendete na ria moigwa turoka guku mukarokaga rucini tene na mwikire wega ni kuroka rucini tene aria mamuhitithirie ntugucira nao ni pro na kush wathorari makinye guku tene koguo niyo mamuhitithirie no ni mukwirutire ti ati ni undu turabangite ndirire wa gituku utuku iro utuku niguo ndiramwirire ngakorwo Njatha-ini rucio o uguo tundiamwirira team area ya praise na worship makoro mari rucini koguo ndukai kuga ati kanitha uthia na imenyithanio ndiamwirire utuku ona ngimwira ndirerite bishop kushara ri haudi acukire kuhukira bishop ndiramwira rucio ngathoma Njatha-ini ti undu turabangite ithi tutithia na roho mutheru Ngai amurithie Ngai amugitire na mumenyerere ni tondu wa wega wake rugamai na iguru tuge ndigiriganirwo turikiriria mamu turirikanire turathime turikiriria Emmanuel wa Ngai ni undirikanite nikio ndiracoka kuga ni wega akimoragia maganaku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩ ka mũndũ
imana thutha. Thĩinĩ wa mũndũ nakamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwa igũrũ wadirikane kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai Theophilustv Murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa magunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa magunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra muthenya mwega muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gũgũkũrũria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya munene tugakorwo naguo wa gũkũnũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkũnũrio no kũnũrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkũnũria tondũ nĩ agũkũnũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkũnũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Githiri ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na Murata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkũnũrio kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya. Ĩno nĩ Theophilustv Murata wa Ngai. Etha Murata ũrĩa ũtamenyerete ũtigĩre right hand yaku nĩageithie andũ erĩ. Ĩno nĩ Theophilustv Murata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwa-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendo. Nyitanagĩra na Bishop John Githiri tabarĩra-inĩ ya Mahoya ma Hwa-ini agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na
gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. Nginya hau tukinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũtugi waku, nĩ wega waku, nĩ tha ciaku, nĩ ũnene waku, na nĩ ũtugi waku. Tutiaku nĩ ũnene waku, na nĩ ũtugi waku. Tutingĩria no gũcokia ngatho nĩ tondũ wa our spiritual father, niwe Bishop John Githiri. Onake twacokia ngatho ithenya-inĩ rĩake nĩ gũtũhe vava wa kĩroho, ũkamũtua kĩgĩna kĩna ũmenyo, atũtarage o torĩa Isaac atarire Jacob. Ũrogocwo mũtũra muoyo, thengio nake twaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ũtugi waku na wega waku. Ngĩmũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ngamũhoera wega waku na ũtugi waku. Ndamũhoera nĩ tondũ wa igongona rĩa Friday, akĩruta igongona rĩu, Ngai mũtũra muoyo, rĩrutwo ũrĩa ũrenda, auge ũrĩa ũrenda, eke ũrĩa ũrenda, ari ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũrohitha muoyo wake, ũrohitha ũtungata wake, kũrĩ arĩa mawĩriragĩria maũtamburange na mawĩkĩre gĩko. Mũhithe nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Niwe vision bearer, akuĩte kĩoneki gĩkĩ, kĩrĩa wamwarĩirie, kĩrĩa wamũnengereirie, kĩrĩa waigĩrĩire ciande-inĩ ciake. Ũndũ ũcio ngamwĩtĩria ũmenyo, ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario. Nĩ ndagũcokeria ngatho ona ithuĩ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirie nginya ndagĩka-inĩ ici. Roho mũtheru nĩ watũikaria na watũhe gĩkeno, na wacokia meciria maitũ na thutha, turirikane harĩa twambanĩrĩirie nawe. Nĩ twakũhe ũgoci. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ andũ aku, na ndahoya ũtugi waku na wega waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũtanarĩkirie kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ hau na no ende kũhonoka. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ ũngĩenda kũhonoka? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Theophilus television arerora Theophilus television angĩenda kũhonoka? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Theophilus online members angĩenda kũhonoka kanitha-inĩ wa rĩera-inĩ? Kĩtũhoe nĩ tondũ arĩa marĩ rĩera-inĩ. We ũngĩenda kũhonoka, cokera thutha wakwa, uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawagano makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũyũ wahonoka, ndamũkunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũkaiga wothe ũkoimbũra mehia make, nĩ akarekerwo, nayo thakame yaku ĩmũtherie na akahananio o ta guoya wa ng'ondu. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmatheria na kũmamũra, maikarie mũrĩithi mwega kũhetũkĩra Psalms 23, marĩithie cieni-inĩ iria irurĩte na ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Ndametirie rũirigo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa Zakaria 2:5, marĩithie magitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Atha makinya mao kũringana na Psalms, ũreke makinye kũrĩa ũthurĩte nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ihinda rĩa kũrathimana, rũciũ nĩ ihinda rĩa kũrathimana. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima.
Amen. Ria mbere umukarathima noguo mwarathima inyuĩ enyewe. Ria kere mukarathima kanitha wa online wa TV na online. Ria gatatu mukarathima kĩgongona. Nĩ mwanyita? Rĩu rathimo ũcio ũngĩ. Tũrathimane. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova rokũrathima. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Aya kanitha wa online tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ mũtikaine maũndũ mũgĩkaga mega. mũrakĩrathima kĩgongona. Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Rĩa mũthia kĩgongona gĩkamũrathima. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ndamwĩtĩria gĩkeno. Arorathima njiarwa cianyu. Arorathima riumagarĩro rĩanyu na igũndũkĩro rĩanyu. Arorathima wĩra wa moko manyu. Aromũtũmĩra irera kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩromurĩra nĩ tondũ wa wega wake. Ndetiria mĩgũnda yanyu mbura ya kĩrathimo. Ndetiria mawĩra manyu kĩrathimo na ũtugi wa Ngai. Ndahoera mĩĩrĩ yanyu ũgima wa mwĩrĩ. Ndamwĩtĩria ũũgĩ, ũguũrio na ũmenyo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. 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 Wow. Ngai amũrathime. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ rwa tene kuma thaa 1 cia rũcinĩ. Ndĩtiguo koguo kuma rũciũ nĩ wĩra. Haya mwĩra ũcio ũngĩ rĩu tũrathiĩ na mbere tũkĩinaga. Ũtigatigagĩre nĩ wageithio. Kibera no hari matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.